morning Kamau. Yes, good morning Roshine kwero atia. No aba wona timu ya Roshine ile hana hau thiini haria twitaga gallery. Yendera mo. Hale hena Alvin Kihungi, hena oyagu kwa igoro Alvin. Huyo ndiye mtu wetu wa graphics. Haya huyo naye Maingi chukua mkono hata kama huyo ndiye anaitwa Maingi, ndiye director wetu wa the day. Na hii nyingine ndio Gibrono Maina ndio inafuata transmission yao na Karanja Meki. Huyo ndiye mkarabati dunia. Hao ndio watu wetu asubuhi. Na pia hapa ndani kwa studio tuko na Lidi na tuko na Karanja wa Meki na watu wengine. Karibuni sana ino nitafaria ino Roshine. Good morning Kamau. Yes, good morning. Demwaga Roshine. Yes. Kio ne kiambiriria kiaga gia tafarira. Yes. Omothe are muthenya wa gatatu. Mweri 26 mweri wa 2 mwaka wa 2025 Kamau akangetha ndari na uru Njoroge wa Githĩnji rwatia. Nie ndire na kauru kuria nyumete ni kwega. Neguo. No riwa ni riaru. Kariwa ni karu. Riaru no hindi kurakinyu gukagia kiheho ukona ta gukura. Ninge gacoka ikaregera iguru. No Ngai ari ogitini ni agutuhe mbura tondu turi yake na riera ni riake. Neguo. Nikire na uru ndaire guku nikio kuigua hingi ari uguo no wira turakiruta. Ndaire muci uyu. Dina. Ndona ndagukora na tusafi. Neguo. Ni gukinengera mundu gitwa Karanja wa Meki tusafi nigetha nake agicokera nengere mundu gitwa Masenjeru neguo hatire undoge Thaburi 59 muhari wa 16 that is Psalms 59:16 nikio kigo kira kirathomwo the yothe handu hothe hemo Kristiano the yothe to ithue nikio kigo kiria verse of the day no nie ne ngoina ngane uria we hinya Roshine o Roshine ndereinaga nyanereire uria we mutugi ni undu ni ukoretwo we handu hakwa ha gwitharira na kihitho giakwa hindi ya mathina jamwe ni ngugana uria we hinya no wandikire Thaburi ndikitwo ni gwe Sulaimani kwe Daudi na andu angi haya riu marera mothani atiriri no nie ne ngoina ngane uria we hinya Roshine ndereinaga nyanereire uria we mutugi wow ni undu ni ukoretwo we handu hakwa ha gwitharira na kihitho giakwa hindi ya mathina ati ha gwitharira niho Ngai niwe haito ha gwitharira one Ngai niwe kihitho gitu hindi ya mathina wihithage he Ngai niguo mugocage muganage o Roshine inaga nyimbo na ukanirira no kera Ngai ni mutugi niguo na Ngai ndangiriganirwo niwe Ngai arathime cigo cia kanua gake na ritwa reke riturigocagwo tene na tene amen ni gutuike guo Thaburi 59 muhari wa 16 nikio kiugo kia Roshine haria hothe uri mwiroreri good morning na karibu sana tafarira-ini ino ya Inoro Roshine magatheti meno horo na ici ni kwario mothe ni kwario no mothe reke nyambe ngurikanie mwe nau mothe ndina Bogo wa Mathenge na mundu wetwa Martin Kamau kambuni ya Farmhold Ventures Limited ni Edia Angundu ndio ngenda twikire mundu wa kuigerera hatire thina na nie ithaa ria thaa 2 nginya thaa 2 na 25 uguo ri tukorwo na Dr. Susan Gitau omwita wa boy witu wa boy wa Gitau Susan wa boy Gitau ni mutaaramu wa maundu megi horo wa ugima mwega wa meciria na tuko tukirora horo wa uguo kuhana kunyitanite na maundu marituhite ri how do we ensure that our mental state of health kana meciria maitu ni maikara uria kwagirire tondu meciria nimo marigaidaga mwiri neguo thutha ucio tugucoka tucemanie na mundu ugwitwo riri Grace City oni MCA wa kurita Kanyanya-ini oyo waheo andu eri ndenda gukoragwo na andu eri two people nigetha gathi ihenya siasa kidogo na maundu maingi ma guteithia maingi haya riu ri Daily Nation irauga IBC ni yatomakia tondu IBC na ndeto cio no gucithoma ri maratwira ati marenda ciringi bilioni 61 nigetha mahote kuhariria githurano kia mwaka wa 2027 na tuthurano tungi tunini turia twi mbere yao Njoroge undu watomakia tondu riri mongerera budget na ciringi bilioni 19 ukirora na githurano gia 2022
na ugacoka horo ugatumakie tondu IBC retia mbeca nyingi u rire bururi wena mathina kuria kwa ugima wa mwiri ririkana SHA na SHI na SHIF irio na mathina maretia mbeca nyingi u rire githomo kuria cukuru-ini kwina mathina tondu mbeca cia ciana itire iratumwo ona githomo kia university kihanite ta githararite nikio ngathiti irauga giki ni kimako kai githurano giki gikaria mbeca nyingi atia na nona mbeca cirotio hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũguo kwĩna mathĩna ma gĩthomo na SHA na gĩthomo na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nginya arutwo matimaratũmĩrwo mbeca ciao kũrĩa mathukuru-inĩ no IBC arauga atĩrĩrĩ ona njĩra nguhĩ nĩ arabatara kũregister andũ erũ milioni 6 andũ akũrĩ milioni 6 matarĩ maikia kura ciana ciakwa nĩ cigaikia rita rĩa mbere na imwe cia icio number 2 nĩ marenda kũrehe kits Skims kit. Tondu iria twahuthirire ri ni thiru ciari cia miaka 10 technology ni ikuraga ni tukaga obsolete ni ngoro riu turendo technology njeru ya githurano wa githinji haya maumange makiliwo gatheti tondu tukukimarora tukurora nginya mbeca icio 61 billion marauga ri ni cia kina gatheti nigeretie gutariria tuthi gatheti ni ya The Standard irauga ruo rwa bururi wa ruo rwa kuma Haiti he mwanake ukoragwo urathite kuwita wa Samuel Kaetua ri ena miaka 20 na mutumia yake no ina miaka 25 arari oke kuracia mweri uyu wa kaigana wena mweri uroka wena rugarerite mutumia wake atiriri ningoka kwanyu kuracia no ruga ragikwirire Haiti kuria ni mwambira ruyithiete bururi-ini wa Haiti na mutumia yake gwitwo Naomi Samuel Eiga atiriri riu eciragia ni mutumia muthuri wakwa ni atonga ndo kwathie ni kundu kwina indo riu mutumia uyu ugwitwo Naomi Togo Eiga kwa ni kuria na Serian Kajiado County ni woyo murona bica-ini agicaka ya kigire kagikuo kia mwendwa wake ndeto icio ingĩ ciakĩra ũritũ nĩ ngathĩti cierĩ The Standard na Daily Nation rĩ nĩ ndeto cia mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũrarĩ deputy president arera Raila Odinga atĩrĩrĩ Raila nĩ ũkwenda gũtuĩka president wa Kenya tarĩu tũtue nĩ ndĩroria Raila namna gani Kamau nĩ ndĩrenda ũtuĩke president wa Kenya tondũ Ruto arathiĩ tamu ĩmwe Raila kirima nige gukunyitirira ukamwena wa kirima Raila andu a Mount Kenya Raila ni magaguthura utuike president meherie William Ruto siwajui vizuri watu Raila tiga kuhenio tene gutuika prime minister kwa Ruto kau ni gate kanini no rari thaga gite kinene kia Afrika Raila andu a Mount Kenya ni makwendete yoka unanipenda sana nimekuja kwako mara ngapi mwana wewe ni jamba hapana nimekuja kwako mara ngapi nikikuomba kura ukaninyima ulikuja 207 yes ukakuja 212 12 nilisema Kibaki tosha ukakuja 202 ndio ulisema Kibaki tosha ukakuja hiyo tukakupenda sana tukakupea kura mingi 207 tukakosana 2013 tukakosana 2017 tukakosana 2022 mkaniita perennial loser kiongozi wetu Uhuru Kenyatta akasema wewe tosha lakini watu wake hawakusikia mliniita perennial loser sasa hii mwaka tuko Raila kuja Wakikuyu na watu ya Murima wamesema ni wewe Gachagua Raila atiriri Raila agetia athi mwena wao ri nimekumutia president Gachagua rekatia Rigathi wa Gachagua roigire arera Raila ukana ihenya muno utuike president kirima gigukorwo nawe haya hau kianda ri Ruto ekuria mwena wa gicua-ini na rathi na mbere na kuha andu a mwena ucio wa gicua-ini na wiki ngima acio mahetwo maundu no indo maratwarirwo raigua he is on a week long tour of the region promised residents of jobs mawira electricity connection settlement of squatters and water newega Njoroge njite kore muge kuyetekaga tuthomere mohoro ichire nikwario atira iroka tugutio president kirema gigutio president ici ni ikwario Wanjiru wa Chege ni ndirikanaga ni agurite iratu Kamau cia kwambata kirema
akahe baba iratu ciarĩ njega cia goro mũno na akĩra baba iratu icio nĩcio kwambata nacio kĩrĩma aya ũrĩa gwathire ndio mahinda interesting niĩ ngwĩra Manjoroge ũmũthĩ ndĩ mũkenu niĩ he kĩndũ ngũcoka ngwĩra gũtinda ngenete ũmũthĩ ingĩona koja mũndũ ũngĩgũra kahũtĩra ũmũthĩ no ndĩe mbũri ng'ima no na ciaca cingagĩrĩra haha ikaimĩra haha na ndanakwĩra maita maingĩ na no ngũcokera haha mũndũ ũngĩcira no andurie na itua rĩa gĩciaca na kũnjĩra ũndũ wĩgiĩ gĩciaca ũcio nĩ agwa tarĩu ũmũthĩ rĩrĩa twarie na ndĩratwarie na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Dr. Susan Gitau twarie ũhoro wa rĩrĩ ũgima mwega wa meciria rĩu nĩ ũmũthĩ hana thamaki maĩ rĩu maũndũ marĩa mangĩgũkenia kaite gũkena mũno niĩ rĩu kĩrĩa kĩrandura nĩ ciana iria itarĩ irarĩhĩrwo thukuru ciana iria itarĩ na gĩa kũrĩa ciana iria itarĩ na mũciari mũndũ ũtarĩ na kĩndũ mũhuko rĩu ũcio tũngĩageria tũikarĩre twarie cira rĩ tũkwaria maũndũ mau mothe ũrenda rĩ maciaragwo nĩ ũteti na rĩu ũteti witũ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ ũteti witũ nĩ wa kwĩrĩhĩria ngwĩra itegũkũhenia ũteti ũrĩa tũkoragwo na Kenya nĩ wa kwĩrĩhĩria ũteti ũrĩa tũkoragwo nĩ wa kuorotana ũteti ũrĩa tũkoragwo naguo rĩ nĩ wa kweheria ũrĩa wĩho ũcio nĩguo ũteti either mũmbunge MCA president tatuĩria mũndũ arenda atĩa 2027 Nyokabi wa Nyamakima tatwĩre hamwe na hũri biacara kũrĩa Nyamakima aratakwa good morning tatwĩre imũrenda atĩa amunikiajia gwĩka atĩa kwĩiga good morning nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji rĩu arwaru mathiĩte na mbere na kwagaga magĩetha ũtungata mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe na nĩ kũhetũkĩra ũtungata wa SHA rũhonge rwa SHA nĩ rũreganĩte na ũhoro atĩ kũrĩ na arwaru maratungatwo nĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe rungu rwa insurance ĩyo ya SHA mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Robert Ngasira nĩ anyũrũrĩtie mũgomo ũrĩa wĩtĩtio nĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe kũhetũkĩra ngwatanĩro ya Rufa magĩtetia kwaga kũrĩhwo mathirĩ nĩ SHA akiuga atĩ SHA ndĩrĩ na ngirimiti na ngwatanĩro cia mathibitarĩ o mothe ĩndĩ ĩrĩ na ngirimiti na mathibitarĩ kĩũmbe na mangĩaga kũrigita mũrwaru no matacũkĩrio ikinya. NHIF and now SHA has individual contracts with the individual facilities. We do not have contracts with the associations. So in our relationship with the facilities, we adhere to the provisions in the individual contracts. Now, on the issue of service, I don't think it is true that members are not receiving service. I need to indicate that as we sit here, we have contracted more than 8,600 facilities. The facilities membership under RUFA is just about 300. 600. Remember, there is a duplication. So even say 600. 600, we have 8,600 facilities contracted. Yeah. So we still have a whole 8,000 facilities out here which are offering services. And in fact, yesterday we have assigned our branches to make sure that they reach out to all hospitals within those areas, just to make sure that our members continue to enjoy services. If there is any member who is being turned away because of one reason or the other, then like I said, we will invoke the whatever clauses that are in our contracts with them. But clauses? There are clauses in the contracts, specific clauses to deny of service, poor service. Yes, with the facilities. So is that a threat? And it is not a threat. It's not a threat. And just before you come in, that is just to make sure that people do not suffer. Yeah? So that if we find that one facility is denying someone a service, the first thing we'll direct that person to another facility where they can get service. And then we will now follow up and seek to know why is this facility denying service. For your information, there are facilities who are members of RUFA whom we owe no money.
ndugamano gatagati ka kaunti ya Nairobi na kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC no ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria muthenya wa ira mihango ĩkĩrũgama guothe nyũmba-inĩ ya Stima Plaza kũrĩa kaunti ĩraitire gĩko muthenya wa Jumatatũ na ene biacara iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩyo onao magĩtatia mũtugo ũcio wa thirikari ya kaunti. Rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA naruo nĩ rwandĩkĩire kaunti ya Nairobi rũkĩmĩenda kweheria gĩko kĩu ona ihenya ũrĩa kwahoteka rĩ nake minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi akiuga atĩ matirĩ na thirĩ wa kaunti na nĩmegũthitanga thirikari ya Johnson Sakaja nĩ gĩko kĩu. Gĩtonga wa Wambũi mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa kanjũ ya kaunti ya Nairobi kũrenga maĩ na gũita kĩrũndo gĩa takataka kĩingĩrĩro-inĩ kĩa nyũmba ya kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC muthenya wa ira makĩũrania mathirĩ ndũgamano ĩno ndĩgũthiraga yatĩra. Muthenya wa kerĩ ũũ nĩguo maũndũ matinda ngari cia kambuni ya KPLC ciuma Joheni kanjũ. Rori ici na iria igũkuĩte gĩko kĩna kĩhera ikĩhinga kĩingĩrĩro kĩa nyũmba ĩno ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o ya biacara nginyagia kũrĩ onjoria arĩa matarĩ mbara-inĩ ĩno. Stench first of all is unbearable. When you are inside the restaurant it is just too much. The smell is just too much. There are a lot of flies most of the time in our hotel and we find it so hard to control it. And it has really affected us even using more money to actually try to sanitize and control the whole situation. I mean, it doesn't even make sense. Why am I getting caught up in a war which I have nothing to do with? I'm a taxpayer. I pay my licenses, you know. It's so disturbing. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra Minister Opiyo Wandayi augĩte kambuni ya KPLC ndĩrĩ ona thendi ya thirĩ o wothe kũrĩ kaunti ya Nairobi, no kaunti ĩno nĩyo ĩna thirĩ wa KPLC wa ciringi birioni 2.95. Nairobi County Government is owing KPLC 2.958 billion shillings. Legally speaking, KPLC owes Nairobi County no payments with regard to any purported way leaves. Kumana na gĩko gĩa gũita takataka rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩruo NEMA nĩ rwandĩkĩire kaunti ya Nairobi yeherie gĩko kĩu na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Our enforcement procedure is that we first tell you what to do, and if you don't do what we tell you to do, then what follows after that is prosecution. Gĩko gĩa gũita takataka nja wa nyũmba ĩno arĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia nĩ ũndũ ũcorete mbica ya gĩconoko makĩria gĩgĩtabanio nĩ kaunti ya Nairobi na ĩrĩa ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere ĩkĩhunjia ndũmĩrĩri ya gũtheria taũni ĩno ĩrĩa o ene nĩo maraita gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ wega mũno Gĩtonga wa Wambũi. Commission ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩgĩteka abatara ciringi birioni 61 nĩguo gũtabania gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kambuni mũnyinyi wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Obadia Keitanyi agĩte maratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 5,700 mbere ya gĩthurano kĩu. Masiwadia wa mũrĩithi no ũratũmenyithia icio. Ciringi birioni 61 iria komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte irabatara nĩ cia kũmateithĩrĩria gũtabania gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Munini wa mũrũgamĩrĩri mũnene Obadia Keitanyi akiuga thengia na ũguo komishoni ĩno nĩ irabatara kuongerera macini 45,000 cia kuoya irore. Why are you replacing all of them? Because these are electronic hardware. We would expect that some of them that are usable will be used. Any technology above 10 years is obsolete. So the 45,000 skills will be obsolete by come the general election. And it will, even the by-elections, we may just use the 14,100 that we have. And 27-28, the total requirements are 21 billion 006 380,065, giving the total requirement for the general election to 61 billion 7,052,195. IEBC yugĩte iratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 5 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ĩrĩa ĩtigarĩte mbere ya kĩthurano, ĩgĩtanya aikia a kura othe gũkorwo milioni 28. You intend to have to register
5.7 million voters. Ever since the last election, how many voters have we been able to register? Chairman, we have not registered any. One, it is because we don't have commissioners on board, and we need commissioners on board in the event of any policy matters arising during that exercise. Kuringana na mwandikithia wa ciama cia uteti Anderito, ciama ile ciandikithitio ni 92 na one thutha wa igere njeru kwiyongerera thutha wa kithurano kia mwaka wa 2022. The We Alliance Party, yeah, it's called the We Alliance Party. The We, yeah, CC, We Alliance Party, yeah, abbreviated as TWAP. Yeah, we then have another one called Citizen, I think Citizen Congress Party, DCP. Mibango ya gutetera budgeti ministry-ini itiganite odumwe na bonge-ini cia thirikari ni gukorwo ikithii na mbere kiumia-ini giki bunge-ini niguo gutabania kithurano kina uma na waigiririki o udumwe na waragania. Komishoni ya ithurano na mibaka IEBC yugite no nginya yongerero kigina. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi wadia wa Muriithi. Nega muno Masi wadia wa Muriithi ni ndo wa ripoti eo yaku ni ngwenda twambetikiria ro hanini tugicokereria ni kumenyithia ciigi horo wa mugomo murugano wa arutwo a University ya Tukare marendaga thukuru wao hingurwo thutha wa gukorwo hingitwo kahinda ka wiki 3 tugucokereria na icio reke twambetikirie. Niwega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ ni kuratumukire ndugamano thukuru-ini wa University wa Tuku guku Nairobi na thutha wa arutwo kururungana makiregana na ikinya ria thukuru uyu gukorwo uhingitwo kwa ihinda ritoikaine kuona riu ni ciumia cia kinya o 3 kuma riria wahingirwo. Maabitha a ugitiri marahuthirie ndogo ya guita maithori kung'ethania na arutwo acio niguo guthararia mururungano uyu kuona ati arutwo aya ni marahingite barabara nene ya Haile Selassie iria yerekeire cukuru-ini ucio. Arutwo aya marenda mihango ya mathomo thukuru-ini ucio cokererie kuona yarugamire thutha wa arutani ya university ucio na aruti a wira kugoma kuria oho marenda urugamiriri wa thukuru ino hamwe na kiama kia na ciama cia UASU na KUSU kuhanyukia miario niguo mathomo macokererie. University was closed indefinitely 3 weeks ago. We started our semester last year in September. Up to now, semester is still going on. We've not sat for our exams, and we are demanding that school be reopened, and the Ministry of Education, the Parliament, and whoever is concerned should take responsibility of whatever is happening in the university. If it is to probe the management and the council, let them take responsibility. We want to go back to class. We are here to stand in solidarity with our comrades from Technical University of Kenya because we understand that education is a right and not a privilege, and they have been out of class for a very long time. Our call goes straight to the government, to the Ministry of Education, that we demand the opening of the Technical University of Kenya so that our comrades can go back to class. To allow them to continue tampering with our rights to education. So what I'm going to urge the government and the Ministry of Education at large and the management of the Technical University of Kenya, hasten the process so that our comrades can go back to class. Next Thursday, we are going to have a mother-of demonstration here at the CBD. So we are asking the ministry, they should consider reopening TUK and give us the guidelines before Thursday. Na ripoti iyo niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri iria thinashara rwa thinashara ndeka 27 mohoro magikuo mukira na cianda thaa 5 na ni hindi ya tafarira ya uge waku ino rero retagwo Inoro Rucini. Tafarira Inoro Rucini ukagira Jumatatu nginya wetano na ni kwanjiria thinashara nginyagia thaa 3 cia rucini tuna kama wa Kang'ethe. Gregory Mucindu kigeithike uranjira wi haria handu hetagwo kirigiti no kaiga good morning geithia kama no mwire baba tosha ugo niguo mucirie arakwira Mirara kana Simon Mirara ugo ni mwalimu athomithagia kuria Ihiga Comprehensive School ni haria Githika. Ihiga ni Githika mwamita Ihiga ringi mundu no arigwo ni Ihiga ririku no niguo andu angi makimiwe Githika kuria special unit witao mwalimu Mirara wagacokio kanjira riu nyothe mwe midterm koguo bayari mukaribuni sana nje mukoragwo rimwe mukiharĩria mwĩroragira mwe na haraka muthi murere acio ya Inoro Rucini mutari na haraka. Lawrence Warrens wa Kutuzi akoragwo shabiki munene muno wa timu ya Arsenal na riu Saturday taru Monday nyandikira kinjira hiki tu imeenda
ni undu wa uria gwagithire weekend riu ningi aranjira ati Chelsea hwa iragwiriire andu iriangukia wanyonge we insurance waku tu we ni haku Jerry wa ujigeithika muno ndakuona mwalimu Chago ni geithika na wererera wi mucii na ni ngore kuhena ndumiri ya macaka kuri muthuri ugwitwo muthomi ni cousin ngumenya ni atigitwo ni cousin ya mundu ngumenya ni atigitwo ni mutumia wake gwitwo Lady Ng'endo na ko ni kure mwena wa Subukia mundu gwitwo muthomi cousin yaku ni yagutumira message ya gukwira ni wamenya ni cousin uriku anjira ngwire pole sana ndigutigwo ni mutumia yaku gwitwo Lady Ng'endo kuma kure Subukia uria mukahurukia muthenya wa keri kiumia giukite pole sana Mr Muthomi ni ndatumirwo ndumiririo mundu gwitwo Jimmy Gatimwa uri ni wa KNUT kure mwena wa Mwea aranjira tugeithie andu othe a Mwea mwena uria wa Kirinyaga mundu gwitwo Jeanette uranjira we ni kumaka wa maka kuona ati andu aria marahura biacara haria Stima Plaza maraigirwo giko ona matie thina niki no nginya mikawa yao matingeta guthie na mbere ni undu wa haro gatete ga Sakaja na andu a thitima John Kibuna geithika muno ikuria turitu geithika muno uranjira geithikai inoro rucini rigiaga cama ni undu wa uguo mururagia kidogo ati tareke thome uria miandika inoro rucini ingiaga cumbi na sukari ndiriaga koguo go mururagia kidogo ni nyumutumaga yendwo na ikorwo njega reke ndenda atiriri Kamau nyambe nguhe ndagika cigana ona nigetha ngoro ndathie haria Njoroge ni tuthi magatheti-ini ni ndiri undu ungi ndirenda riu thaici ndiri undu ungi ndira ni tuthie gatheti-ini oguo waiga Kamau ini atia nicikarire muno ndeto ici ona tiri ungetweka cukari gatheti maingi ndoge ni kuingira gatheti-ini na tukuingira gatheti-ini tukwaje na gatheti ya Daily Nation Daily Nation iratwira horo wa githurano gya 2027 tondu IBC kana maafitha IBC ni marathire mbere ya kamiti ya bunge nigetha mamere maratemania budget ira marenda gukahuthira gatagati ka mwaka uyu na nginya 2027 marenda 61 billion na mbeca icio ni ciongerereka ukiringithania na githurano gya 2022 ciongerereka na ciringi bilioni 19 na marauga ciongerereka ni tondu wa riri wa githinji tondu ni marenda kwandikithia aikia eru akura aria ni milioni 5 na 600,000 anadu matara maikia kura ringi is a very good number 5.7 million ciongerereka tondu ni guguthurimwo mihaka ya icigo cia bunge ciongerereka tondu mitambo iria ihuthiragwo gwika githurano itagwo KIMS ni mikuru kurachika mitambo ya nakiria miaka 10 tuikaga obsolete ni kuga atiri ni mihituke ni mahinda niguo ni yaitikeyo no riu ni turerwo atiriri metia mbeca icio riri bururi ugumirwo ni mathina maya thina wa macukuru kwaga mbeca mathukuru ma public maya ma primary na secondary githomo kia university o ndumwe na ugima wa mwiri tuthie page 4 na page 5 tondu niho tugutenderia ici makiria mbeca imwe iria irendeka ni tugererie gutaririo ni ngatheti ino wega ni mbeca cia ki tari mbeca cia kwandika andu na guthondeka nginya na gutransfer andu amwe tugene ta HR itugo mbeca cia HR marenda ciringi milioni ciothe totally marenda milioni 200 makenda uhoro wegie mitoka yao kumaintain mitoka iria koragwo kwa ABC marenda mbeca nyingi milioni 492 no mekugura ngari ingi njeru iria ikuhuthira 1.2 billion haha Mwangi wa Isuzu angeheo gatenda gaka ni atonga 1.2 billion ni ngari iria mekugura yes maintain hena iria mena cio maintain no ni marendwo magure gatagati ka mwaka 2027 noguo matakagura ngari niguo ni mwaka noguo matekugura no next year ni makagura ngari cia milioni 400 na next year ni meguka kwa media na tukorwo twi hau toneo bilioni 1 na milioni 50 icio ni cigioke media campaign 70% ya mbeca ifati ukarayo media ni magoka ha magatwira mundu tukamoria mundu agaikia kura atia mundu ekwiyandikithia atia uhoro wa mihaka uguthi atia maundu maingi muno ni nyuo mokeru makirihe ni weretwo media campaign haya kwenda kindu kiretwo National Election Conference ni kigomano kana kiungano gia gibururi gikoni ithurano gikaria milioni 730 yokaina tina gukundi tiga kuria ciuria Njoroge haya ni magabatara gutuma message cia kimumu kuri andu bulk SMS no na ari moka tumirwo ta iria cia tumagwo ni wa mataki tukarikania andu akiambu kwaje senator okay milioni 450 message cia kimumu iria citumagwo thimo-ini nyina mbere iwe ngi ni kindu kiretwo stakeholders engagements ici ni ndu
Nĩgũcemania na andũ ta makanitha, thirikari, magoti, mawakiri, mũingĩ, NGOs, andũ a mũthemba ũcio othe, tondũ gĩthurano ti IEBC ika, gĩthurano kĩna anyiti itemi angĩ. Yes. Arĩa manyitanagĩra ũhoro-inĩ ũcio wothe. Ndũgathake na gĩthurano nĩ ta AGM ya kambuni. Kaũndũ kau nĩ gekũrĩa mbia nyingĩ to gekũrĩa birioni 3 na milioni 154. Kwĩ andũ matwaraga macira rĩngĩ ndũnaiganĩra nĩ ũrĩa gĩthurano gĩathiĩ, nĩ wathiĩ gũthitanga IEBC rĩngĩ he mĩhaka yekĩrwo tarĩ mĩega, nĩ marĩhaga mawakiri na mawakiri acio nĩ marũmaga tũthendi tũigana. Nĩ mekwenda birioni 1, nĩ maigĩirwo birioni 1. Nĩ gũgũkorwo gũgĩkwo ũgarũrũku wa maũndũ ma kĩwatho na mĩtaratara kwa IEBC. Ũmenye ta rĩu itua rĩrĩa rĩarĩ rĩa Supreme Court nĩ rĩkũ guide mĩkĩre ya maũndũ gĩthurano gĩũkĩte. Rĩu nĩgetha mahote gũkorwo meharĩrie kĩwatho rĩ mekũhũthĩra mbia cigana. Megũbatara rĩrĩ legal reforms irabatara milioni 332. Haya, maũndũ maya megiĩ ũhoro wa elections dispute resolution. Kũrĩa athuri na atumia maikaraga thĩ. Na wĩra ũcio ndĩraũthomera Kamau. Nĩ wĩra wĩtũ peca. Wona tuo kana ndĩritũ tũhĩtanĩtie rĩ. Ngamwĩra ikara harĩa na ikara harĩa hei ũhoro. Ũkoya mũthĩgi ũrĩa twanĩrwo nĩ jaji Mugo wa High Court. Na nĩ athire kũndũ gĩtagwo Kajiado High Court. Na ndĩarirwo no gĩthikĩrĩria andũ arĩ mena ngucanio. Ndwakoragwo tuĩte itua no. Ũthikĩrĩrie rĩ. Tiguo. In fact ndwagire gũkorwo na itua. Othi hau ena ni open mind. Yes, open mind. Haya. Kaundu kau Njoroge no nginengero no goke wega ri. Ni milioni 560. Ni kaundu kegani. Ukorwo ni we chairman wa disputes. Hai he kindu kingi gia bata muno Kamau. Umenya hindi atwaikia kura tuneanaga kiria cito citagwo ndo tucitaga ndo. Ifande cito, information ito na data. Yes. Bicha cito, maundu maitu mothe makoragwo mitambo-ini ya IEBC. Niho igwa hakiro server hingũrwo. Riu uhoro ucio wa kugitira ndete yo ukwenda milioni 380. Mbeca ici irarĩ no wa Kenya. Ni tuthi uhoro wigie kugirĩrĩria corruption. Corruption prevention and protection. Kumigirĩrĩria na kugitira aria mangekorwo makenda guthitanga. Ni tuthie kwa mihaka. Kuguo kwa corruption turamahe tu just 34 million. Ciothe ni 74. Ni tuthie mihaka tondu ina bata muno. Guku nikuo Savia Gacomo ekukora wira wake. Tondu ni mekuthira nyamu ino etagwo GPS. Marenda ciringi milioni cigana? 60 ni twanyiha. Iyo ni boundaries. Twanyiha twamia. Boundaries GPS. Gucia tikugio gucenjio mihaka. Ha hena kindu gitagwo nyendete muno gitagwo research. Research na PE. PE ni ki? Ni ngumenya ni iyo na ihenya ndi menya. PE andora mohigirire maundu ma matitire PE. PE. Ni tuthiria turamenya. Uhoro wigie tenda. Haya, kai tenda kuhingura maratathi ma tenda wira munene atia. Tondu kwathi atia tenders. Tenda kumiikia ri hingurwo guikarwo thi kwirwo ni ng'ani ukurehe kinari. Kurenda milioni 235. Umenya tare uri umenye kithurano nikihuthagira nginya tawa ndikane gwakorwo thukuru ciothe police stations na thitima ni wabatara mundu ukumuhe maguta ma tawa mundu ukumuhe tumikondoro twa ndugu komera aria mararaga kuturani indo nyingi muno reke ngwire tundu tuothe ni twa tenders. Haya ngwira tu namumenya ni kama gugutuheri ni kawira ni wona iratathi riri ne yagwo utikingania kana ngania iratathi retu ne yagwo ria githurano ritagwo ballot paper iratathi riu na makome maratathi matandatu matari na karaihuanaine iratathi riu rirenda 5.9 billion maratathi mau Kenya ngima we nigetha ukorwo na rio neo mau matandatu reke Julia tutikite hada tungithurana electronically tutekuthira maratathi mau ni turikinya muthenya mwa muthenya niho turorete kwa hinda riri turahura maratathi 5.9 billion na kosi yakinengerwo arutani kana sinengerwo andera mena mabiru thiftariri na ndo othe technology ndiri kundu guothe Njoroge ni turikinya hau muthenya umwe reke tuthio kahora 5.9 billion ha tuthi na mbere material cia githurano ri cirenda 3.6 billion no igwa kwina ballot paper na kwina election materials. Yes ni gugakora election material ni riri gucia ni mafuku ma magifuku ke aroraga maundu ma huthagira itwo ndanyita ona mugithomithio horo wa ithurano na ki giothe tondu no nginya mugithomithio ti andu othe moyo uria guthuranagwo umenya ni hoka andu milioni 6 matari mathurana maundu matoi magabatara kwiro ni gugekwo kindu gitagwo training andu aria mekithia githurano ni maturainagwo muno iyo no jitekania nayo irari akio 2.7 billion tondu maundu ma turari horo wa 25 26 26 27 27 28 githurano ni process. Okay. Haya tuma training irio ni mariaga andu aya ni tukuruma kanyamu
tutigwikithia ithurano na ng'aragu nitukahe andu aitu irio cia 1.1 billion. Na wega ni ati tende ciraheanwo guku Kenya, thina ni ati tini nayo tukuheo hihi tallying centers ni tukacirihira ciringi milioni 200. Nominations ni tukahuthira ciringi milioni 400 ma 80 na icio na nominations igekwa 2027 igethira. Transport ikianjiriria yani riu transport ikiria kina twina ngari riu tigurire ngari haria twa maintain twaragura ngari kana ni yake ngari yo waguro ni enda maguta, ngari yo ni enda service ina ndereva no ndungigura ngari umige haria iki ate. Oh, you're making sense. Yes. Ngari yo iragibatara ikire na maundu irenda ne tukumuhe ki bilioni 3 na milioni 800 moni maguta ni Kenya ngima. Kenya ni nene. Giki ni githurano gia bururi, it's not a githurano kia village. I agree with you. Rukira gikaria mbeca nyingi ni mishara ya andu aria makaruta wira ucio kuma karani nginya andu aria magakate. Makaria cigana andu a wira bilioni 15 gwikithia githurano. Githurano gia bururi taru mwaka tukumariha bilioni 1 mwaka ungi tutumariha bilioni 6 kindu iroretio 7 taru mwaka wa 2027 tukamariha 7.8 billion. Kims ni ikorire ni ire ndu cenjio. Neci ni cia andu kuroragia atiriri what is the need of replacing the kits when they are able to work on mutuse no mutuse ni aracokeirio mutuse ni damu na niwa waigatire Gachagua mutuse ndakariganira mutuse areriro technology becomes obsolete after 10 years and we need a new one for a proper election. Nigetha mutikanuge nige kwatia nkiayo haya upgrade maintenance of systems reda 2.5 billion. Simulation ni ke? Simulation ni kwamba gutwa githurano kia kiria tarukuga atiriri kwamba githurano kia moko kuonania takugeria muhiano ikahuthira ki ikahuthira riri milioni 197 toto yothe irenda 61.7 billion na thirikari raigite igutuhe riri 30 billion icio ngene megwetha riu ri uhoro uyu na riri kira turaga proposed allocation by the National Treasury maragite megutuhe 55 billion tondu ni 25 this year na next year 30. Budget ino iratwarirwo mbere ya kamiti ya bunge ni deputy CEO wa IEBC ugwitwo Obadia Keitani uria uranegenirio muno ni abunge arorio atiriri munene waku Majan Hussein Majan eko arauga munene waku ari ni anyitirwo ni batonge gukira uyu one niguo aroririo fata munene gukira uyu kire kiu ni aroririo na chairman wa kamiti ogitonga murugara mubunge wa Tharaka arauga dana kena ni CEO kutumana uyu ni undu munene gukira ku CEO arathiete na runo igwa thirikari ni mahete 55 billion rumarenda mongererwo 6.7 billion iria igukorosi 19 billion more than iria cia uthekire githurano kiu kingi rugano ru rwari ndagika 10 haya rwari ndagika 10 10 good minutes story imwe na one ya bata muno amune githurano gia bururi page 6 your friend former deputy president Rigathi wa Gachagua who is also my friend ndigimukana ona ni ndigikana Rigathi wa Gachagua yes amu ngobia ni ahumbire ya kugitira mechiria ne hubagira ruo totia wega biu one na ni okaga ngogoyo Rigathi wa Gachagua ari kwaria ndetoi ire gutumura a storm in Mount Kenya. Storm negethingithia githingithia ni athi quick storm niki nitakihukanio gioteti kirithingithitie guko kiri matondu Rigathi wa Gachagua ni araugire atiriri Raila Odinga uka onyitwo guoko ni kirima tweherie President Ruto atuike one term president. Tondu rigatiriri Gachagua rigatiriri enda go craft kirekeretwo an anti-Ruto alliance for 2027 insisting himself Odinga, Kalonzo, Natembeya, Okiya Omutata na Eugene Wamalwa as potential flag bearers. Arachoka rauga atiriri ni mararia na former president Uhuru wa Kenyatta uhoro wegie Raila akarugama marenda gwa support Raila only that Mr. Odinga is hesitant. Raila ndaenda guthi mwena ucio niwe wambite kwirorera no ni araririo o muthenya thimu ya Raila atindeki arora ogwa agakora ni HE Gachagua tigo tumusevaga riu ri Njoroge Gachagua ni arerire Raila atiriri andu a Mount Kenya ni ma supportire President William Ruto 97% na makionania matiri ukabira ogwo matiguthuire Raila
Ogiwa ni ukurugama ugatuika president thaa 4 cia rucini. Kwa andu maretikania na uhoro ucio ta mundu gwitwo wa Maua na mundu gwitwo Onyonka na mundu gwitwo Jonyutu, no angi matongoretio ni mutongoria wa reingi mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa, mubunge wa Laikipia East gwitwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na mubunge wa Kapseret gwitwo Oscar Sudi. They dismissed Mr. Gachagwa's proposal. Marahuririo horo ucio wothe maraukinyangiriria thi wa Icung'wa, Mheshimiwa wa Kĩũnjũrĩ wa kuria Laikipia East muthuri mwega muno na mundu gwitwo Oscar Sudi wa Kapseret. Abetika nini Njoroge? Niki giatuma Rigathi wa Gachagua oiga ati Raila agatuika president thaa 4 cia rucini. Tondu Mount Kenya ena kura iria yaheire president Ruto icokeyo we kura ta milioni 7 cia Raila ciaturanirwo Raila ni atuika president thaa 4. Mr. Musyoka is promising, but Mr. Odinga is more exciting. Ucio ni Gachagua raragia na rera Raila uka giti giki uraheo tiga prime minister githi muno. Mount Kenya itiare gugutua president. Raila ni yagira Njoroge. Ni yagira Raila ni mwega. Mitegwere ya kwera gwetegetwo ri. Riu ni yagira Raila ni yagira. Riu ni mwega. Raila rerwo oke atuike thaa 4 cia rucira kura president. Raila uri atweretwo ni Uhuru tuthure. Mena mathakarwa. Raila uri uragwire muramuthekerera. Ndegwira murathenjire ngoima. Ni agwa. Kurake no muno ati ni agwa. Na ndoke marauga inyuĩ mwatuthekerera inyuĩ mugatubatara. By the siasa ici ndukarume mundu. You might need him. Yes. Ndukanume rucio ni ukanibatara. Riu siasa iranyonire. Riu ona twathi ino ĩngĩ The Standard. Riu he kaundu iroiga. Karia Mheshimiwa Gachagua arerire Raila ga kumutua president. Tondu niki ni githongomanire. Mundu uria tu ngeheria Ruto president no Raila. Na niwe marari nake Mombasa. Na no urakuire nake kuria Ethiopia. Number 2, agenda ni kweheria Ruto. Alafu aikoni wa agenda. Tuthie page 8 tuone nake Ruto ni kwari. Tuthie page 8. No ni tugucitenderia ringi ndeto ici. Si standard ine nikiona ndakira. Haya. Kuraiga atiriri Ruto ring ekuria Diani. Ira aratire kuria Diani. Aranjiriria muthingi wa gwaka nyumba affordable housing kuria White House kuria Diani ni Kwale. Naigua araigire atiriri mena thirikari iraruta wira na mena thirikari itari na kanya kuria andu aria marari uhoro wa ukabira. Ati thirikari iri nayo ri ni ya kindu kiretwo urumwe wa bururi tondu andu mari kindu kimwe ri mehinya muingi ukira andu matari kindu kimwe. We are coming together so that we can move our country forward, said Mr. Ruto. Aikaria ku na atongoria ku ri maraigire Kwale leaders tathikiriria Kwale leaders expressed their support for President Development Agenda. Andu akuria Kwale na Waru wa Nyambura ni arandikite rugano ruru wega muno ri maraugire ithue munene ni tukunyitirira agenda yaku ya kurehe maendeleo. Matongoretio ni woman representative wa gwitwo Fatuma Masito. Masito aroiga atia stated that past marginalization had driven some local leaders to the opposition but commend the government's efforts in issuing title deeds. Ati andu acio manaigwo kando muno manatiganirio. Matigwaga ta me party ya bururi wa Kenya riu ni maraigwa he mundu roka akamonia one a Kenya. Governor wa Kwale Fatuma Chani arera youth nayo mutihuthire kanya gaka keho kuya mawira mutitiga korwo muri aido andu aitu. Njoroge reke ngucokie hari riri mucemani wa Raila na president kuria State House. Wari wa iyo kigatha njuge ri kigatha njuge ni ratutaga anonymous sources. Kigatha njuge ni acuthiriirie na kigua. Njoroge kwina kindu kiretwo confidential agreements were made. No na mafuku matororire ha metha na turera na atiriri gifuku gikina kirauni giki kieru. Ibuku riu na ni marahana ina mafuku marari maya mereo mundu asainire yake haraina cuba ya mai nywe nuthu na nge nywe nuthu oguo ne kuga gutana sainwo ri kurambite gucirwo na gukanyuo mai ni kurakundagwo to mai ni kurasainirwo kigatha njuge niguo araigwa confidential agreement andu ane maraiguanire kaundu gatangirwo muingi-ini kari ukathutha-ini na geifuku-ini riu riu ri nikio ndirakuragia atiri tondu ri Kimani wa Icung'wa hau ri turie Kimani nikikeu agikone ukuera thimu ni ndajoyagira ati ni confident
confidential agreement. Mafuku mau matirare hau toho. Hena undu urandikirwo no urahurwo kirore na mai maranyuo. Njoroge. Tajira Raila ni unia kuma kwa Ruto okia kwa Gachagua. Raila rero oka mwena wa Gachagua ni atuika president. No hatwero ni mara kigatha njugera twira ati maraikarire thi maraiguanira kaundu confidential na karasainanirwo. One. Na nikio turonie na ndiragirwo mafuma meri meha na mundu gocaria gatheti ya ira ri acaria mbica iyo one mafuku meri meha kana mundu we kuri ongota kuya ibuku riu athome ature kirandikirwo ndio kwandikwo kurugaga saiko ingicothagia gucotha tothi page 20 no ingatwo mundu rakia gucotha tothi page 20 ndio tungeba kuruga ma page 10 hanini tondu ni horora tuhutia page 10 ni horora tuhutia cianya chaya aca hau kando Muthiru we twacege wa kirundiri niki ritwa ndihota kuritamuka wega ni kirundi ogwo atamuka cege wa kirundiri niwo guthi na mbere gutongoria KTDA kareheretio we kurari na kaundu karathite handu marathite makenda handu marathite igoti-ini makenda agirio kuhuthira wabici ya KTDA tiga kuga andu marathite igoti-ini uga murata gweno si njeru niwe urari igoti-ini athite igoti ya kiga kirundiri ndakareko athie wabici ya gukorwo chairman wa KTDA. The court dismissed Mr. Jero's application for lack of merit and vacated the earlier orders. Kero vacated earlier orders. Ginyo goturagite ati ndagathie wira-ini nitweheria. Riu ri kirundi agutongoria arimi makinya 680 aria marimaga macani arimi aya nini he ningi na ningumwita haha to twaneta njiro ucio twaneta icoho njeru etagwo njeru icoho twaneta nginya icoho no ngicio gucio ngwari makoretwo acio kwari icoho njeru aru kirundi riu ningo kimucaria oke twarie cigie macani tondu macani maratuhutia ni moturiaga tuthi page 20 ni ujigire muno handu karugame ona hani page 11 tigana na cio kutho bado raiga ciro muikarire tigana no cio tuthi page 20 dish na county who else is eating auditors Sakaja ici kire na murio ndeto cia county ni kuga atiriri ni akire na mubango wa kuga ati ciana cia thukuru iria cia primary ri ni iriaga irio ikicigo ndihirwo ni county dici niki ni kuria riu aroririo no ngi uraria county ino kana no ngi uraria irio ici ta imagine mbeca ici ciaheanitwo ni French Embassy guku Kenya nigetha support program iyo wacoka gatuika atiriri matingihota gutwira ciringi milioni 147 iritwo no toti ciana ciathira heheto milioni 145 ciaheanitwo hia ciana Nairobi irio itironeka Sakaja ndogeta gutwira ciringi milioni 145 ciahetwo ihe ciana irio ciana ni iraria no milioni 145 ndogitwira igurite one ciakinyirwo ikaga igakinyirwo ikaga. Where is the money? Nikiuria kiria kirorio na else is eating. Yes, no ngioraria ciana goko ni kurerio cia mwana itigu hande no rarerio cia mwana ha ni tuikarange tareke tumataririe auditor general ni mutari wa mathabu ma thirikari kana muthuri wa mathabu ma thirikari ariga ni akoretwo ni onete kaundu gatarathie wega kegio horo wa the operation of the school feeding program in Nairobi County dubbed Dishi na County niki todo report ile rehetwo mbere ya county assembly auditor general ya mathabu ma last year na this year 2023 to 2024 irauga atiriri stated that her office could not account for how the city county spent 145,725,000 which was donated by the French Embassy in Kenya to support the program. Irio ici iriago ni ciana cia county Njorogeri cirehagwo ni mundu uretwo wa wira njiru wa andu maretwo food for education. Food for education yarehe irio ri endagia thani irio ciringi 25 muciari akarihira mwana ciringi 5 county ya Nairobi akariha ciringi kibao tuya muginya hau no auditani aroririe mundu uyu mwamuheire wira uyu atia akorwo ni urirehaga ciana irio maragaja marona no moire marori mena giko magaite giko gwa power nura matindikitwo milioni 145 Sakaja ni ukwira andu a Nairobi kuria chire tigo gukora cikatiriri kumenye no igwa magirire mundu wa henaga irio ici ri rora haria bei irarirwo Kamau agirire thirikari iramuhe ciringi 20 tuge tondu icio ni mbia cia thirikari ona ngono ukihano iheanitwe iheanitwo nundu wa ciana na ni thirikari nake muciari arute ciringi 5 hari mwana no mundu ararihagwo ciringi 30
Taigwe. The county paid 25 for each plate served, resulting in the implementer earning 30 per plate of the contract instead of the contracted amount of 25 shillings. Koguo menyete imagine kanaga kiheo he ciringi 5 cia rio. Tondu mundu murehirio muheani wa irio ri aigete ari rihagia ciringi 25 thani. Akirwa atiriri thirikari na nginya donors na kiri nimekumuhe ciringi 20 nake muciari ongerere ciringi cigana 5 no maramuriha ciringi 25 cioka 30 tondu muciari arakiongerera 5. Haya tuikuruka hau kianda tutigane riu na Nairobi ni yario Naikuru na kuo thibitari rario heheto Njoroge oi thibitari ya Nakuru level 5 hospital Nakuru hospital level 5 ikira level 5 ne thibitari nene ya Naikuru area nene muno South Rift region that serves patients from Nakuru and at least 6 neighboring counties area ya bata muno hari kurwa na cancer center neria koragwo na wingi ya maternity etagwa Margaret Kenyatta na ithukumaga ciringi milioni 900 o mwaka itironeka ino uyu becha icio financial records cia public audit cironania mismanagement and embezzlement of money. Nakuru level 5 hospital mtotie na mai thoma umenye na thibitari na Naikuru ri niyo heaga county mbeca ya nyinge pio tondu Naikuru ithukumaga ciringi bilioni 3 thibitari maheaga milioni 900 mwaka so you can imagine mbeca icokete ikora atiriri hey becha cia muingi becha cia muingi etoni cia muingi iroywo kana irasainirwo ni the chief officer medical superintendent and the bank manager are signatories to those accounts. Bank manager of a saina te bia cia thibitari Idit county kugerera revenue kiria metagotia CFO metago CFO kana metagotia chief officer chief officers oya wa fegi arokira ha Daigwa na kule the chief officer, the hospital medical superintendent and the bank have opened and operated the hospital account unconstitutionally and in breach of statutes preventing the misuse of public funds. Yani noigwa mudogo to chief officer the three have been colluding to siphon. O siphon ni ke? Kuoga. Grace Getahi. Go siphon. Taru maguta by the mega gatia gwika atia gukama thibitari ra kamu ni tondu narika na marori makamago maguta kire kia uthekagira ni siphon Grace no maundu mau muno Grace Getahi ndagirwo ni horo wa go siphon. Haya the three have been colluding mari atatu mathugundire jama chief officer munene wa thibitari the hospital medical superintendent and the bank have opened and operated the hospital account and misappropriate public funds meant for the hospital. Hey, yawa Nakuru County Naikuru mweko MCA za Naikuru mweha karaja wa Mariamu niketi itaramu na mukiaria Njoroge bia cia thibitari ya Naikuru milioni 900 Tobie page 21 kama page 21 hena maundu meri ngoda turore no page otule be otuma page otuma hau iguru hena story igire ngoda tuhutie no arikana jambe no yoragirwo kuria Moro etagwo Moro president etagwo riri ritwa riake Richard Otieno ne atuma message muno guku ni kure uhoro ni reyumeria gwatika atiriri ni andu ma hetwo wira mamweherie oi ngai no wahe andu wira morage Otieno arari mutongoria wa andu ethi na he was a fierce critic of the government and Molo MP Kulia Kimani was hacked to death. A few meters from Elbagon police station. No harieri Elbagon ne demio yeni. Origi no harieri. Ekire faraini ya ugithie ru na kire na mo. Ukire andu makenyitetwo na koratika CCTV ne yonanetie akenyitwo na andura magekire ugo ne makenyitetwo na koratika macokire magithie Tanzania where they were hosted by relatives before returning to Kenya. Kihoto kionekane gwe family. Yes, kuna suspect yanje ko tutigukiria. Haka ndori hena mwana ke orakuire. Ko University ya Embu. Na koratika atiriri
There is a mysterious death of a university student who was found floating in a dam after going missing, has thrown the family in Kisii into mourning. Mwanake ũyũ nĩatũmĩte gĩkuũ gĩkĩ nĩgĩtũmĩte family yao kũrĩa Gĩthii ĩkorwo ina macakaya na maithori maingĩ. Daniel Amaya wa mĩaka 23 kũrĩ mweri 19 mweri ũtũrĩ wa ĩrĩ nĩorire na njĩra ĩna kĩriga. No family yao nĩretĩkĩra atĩrĩrĩ, our son, according to doctor's report, our son died due to drowning. Nĩtũkiume hau tũthiĩ Bomet. Bomet nĩ kĩgweka? Kwĩna kanitha andũ nĩ kũhũrwo mahũragwo. Akenjuria kiuria na monjohera ko nĩ ngwaria na ũtũrĩka tondũ mũndũ nĩ aragia rĩngĩ koneka tarĩ ũtũrĩka. Nĩ kũhũrwo mahũragwo mathiĩ ka mahũragwo mekuo. Mahũragwo nĩgetha ngoma ciume. Nĩoria atĩrĩrĩ, marutagwo mũciĩ na rũthanju matwarwo kanitha kana nĩo metwaraga? Nĩo metwaraga caci ũyũ ũretwo Bethel for Jesus. Matonya kanitha ũyũ rĩ uretwo Bethel for Jesus Ministry International na marauga thome Mark 16:15 watonya guku woneka to gukararia muhunjia kwiragwo uria ni arehwo haha mbere ndehera uria haha we he mundu rathite kanitha kugucera etagwo Cherotich akinya kusachi gwikara haria mbere ko ndeikara guthitwo ni mugeni I told the ushers that I could not move to the front scene since I was not a member of the church. In no time, the pastor walked to where I was and slapped me twice. Ahorirwo heigere. Akimenya manyoko. Etoro akimanyoko. Neruo nicio icio. Akimenya uria guikaragwo. Nĩ kanitha wena bizarre practices. Ndabia thikiririe. Agothwo heigere. Pastor soketia ruthanju. Taigwe. Amuongera nyahunyu. The ushers handed him a cane. Akihurwo muno na muhunjia nero atia ino ti haro ni kuingata turaingata ngoma aya mutumia ungi nake mukuru ri ari guthio kanitha uriku ucio akiohererio haria mbere rekia mutumia hurwo nyahunyu rekia hurwo ngoma ikirutagwo ikingatagwo aicoka agiakirio mwaki atwa kumucina taigwe in a disturbing video ĩrĩa thiĩte viral kuria online an elderly woman is tied and burned over an open fire outside the church. How jari hena mwaki. Mutumia akohererio akohwo na mikwa. Ahiage ni mwaki. The woman is heard screaming and begging for mercy while promising to repent and join the church. Warega kuingira kanitha ucio. Ukahurwo. Riu atongoria mwena ucio ni marauga kanitha ucio uhingwo. Tondu kira kironekana o muthenya wa kiumia andu magithi kanitha ni flogging. Flogging ni wekatia. Flogging. Frog marching. Wini. Floggings. Public floggings. Nona ukaumerio mbere ya andu ukihuragwo. Public riu atongoria marauga hingo tuthi page 32. Abiatige hera kaundu kangi. The church That church has imposed a strict dress code for female attendees. Atumia meritwo mehumbe atia. They are required to wear white scarves, headscarves, and long dresses. Mekire nguo cia white cia rangi mweru nguo ndaya. Na kanitha ti Sunday peke yake. Kanitha marithiaga Wednesday to muthi. Magathie Juma na magathie kiumia thiko ithatu na mutumia ndakanathie na nguo ngitiga nguo ya white. Athie na nguo ngi ni iboko na ndagekire nguo egukinya maru kana eguthie rwongo wa maru nguo ria gwikire hutie kanya kahindi karaka haria getagwa gathungwa ehutie hau yaga kuhutia hau na iboko nahi ni kuhurwo haro no kohererio haria haga na mwaki ugakio hakuhe nawe tondu kwehumba ndungi wina ngoma wina demons hena ki hena dona kuma video yoneka online yoneka line online the lead pastor pastor munene and his 15 assistants have gone into hiding nime hidete to the page 32 ni undu wa mathaa ino ngina ndeto tugutenderia page 32 bururi uyu pastor munene na atetheria ake 15 ri nimehithite back page kuratuika thibitari Mary Uliro back page irauga ati thibitari cia andu kiumbe ni iregete na ikairo makini no ikoiga atiriri mutaturiha mbeca citu tutikwe arwaru marera thirikari irehe urakonja thibitari cia andu kiumbe tuthiana tutirihe tukirihagirwo na kadi ona marihagia ni thikio thirikari rega gutire agreement makoragwo nayo na andu akiumbe thirikari kona agreement na thirikari cia andu na thirikari cia thirikari ko gutetera thirikari aigua niguo handikitwo
Taigwe, the standoff between the Ministry of Health and private hospital over money owed to them is threatening to plunge Kenya healthcare. Niki, todo. Maraiga trere, they are going. The ministry said there is no cash. Na matirama hebia. Thirikari na thire wa Njoroge. Ena mbia cia andu aya mathiguka kwaria tuhu. Andu ane marera thirikari manegere mbeca ciao. Thirikari na mbia cia andu thibitari. Na thirikari rega ndiri. Ena 19 billion. Nete arafu ule nona mundu uretwo chair wa Rufa. Rufa ne kuga atia. Rufa ne rere ne itago rere Rural Urban Private Association. Aroiga, it looks like this SHA thing was a cash cow. They urge the health facilities to track their claims and go by going to the provider's portal. He said all the invoices and the claim status are on the portal. Aikoko na bia murenda kuga ati thirikari na cia nyure thi portal ine ya thirikari. Tukinyie hau ni ndo mathaa tugena hinda ria The Standard. Tesawa. No, umenye tareke nendaragia na mundu gwitwo Dr. Moses Mwangi na he ndu anjirire anjiria atiriri ungirora akenya uria mathia thibitari kana itagwo riri seeking medical mundu othe angirwara ba gutengera thibitari ria hakuhi na kaingi koragwo cia andu kiumbe niguo ndatengera ha ndagitari ngania kana ndathi ha ndagitari ngania kana ndathi thibitari ni hinya muno kore mundu arwarite agatengera thibitari ya muingi so thibitari ici magana matandatu ici ri ni no cingegirio guthondeka arutu arwaru ri no cithukie ugima mwiri wa bururi na njira nene muno. Thirikari ni eke maundu meri kuringana na nie. Yes. Na ndina right ya kumera ni marihe mathibitari ya ni marihe bia cia thibitari niguo. Yes. Number 2 ni marihe pending bills bururi ukorwo na mbeca ona ngianjira atiriri ni matige kuringa itheru uhoro wa ugima wa mwiri na matige kuringa itheru uhoro wa githomo. Yeah. Na pending bills icio no nginya marihe icio mathire na choice icio ni cio itumite twage bia inyo kunyita. Yes. Rekerere pending bills andu matige gutahwo kuria nyama kima. Yes. Biashara ciukire tukorwo na mbeca muhuko tute gwika maundu. Pending bills ni cio itumite twage bia na ndira thirikari ya bururi na thirikari cia county inywe muikarire bia citu rekererie bia icio tuleteni pesa yetu. Yes, tuone mbeca bururi ukore twitiari kuruta mawira turacokereria na The Standard ire ruga Gachagua thoma hakau ni guthoma Gachagua eno ratiriri Gachagua Raila will be president if he joins us. Taurira maitu Gachagua agetia ajoini Gachagua Raila agejoini Gachagua ni Africa president. Ate agena ita angena ndume Saigire gatheti-ini ya The Standard Kamau na nduria yabe ikirire kana bicara ikirite hani ya mutumia urarira uretwo Naomi Samuel na ni mutumia wa muthiri uretwo Samuel Kaetewai na tugemetana ni ritwa rio kabi Kaetewai ri arakwirire kuria Haiti kuria maafitha borithi matumitwo guthi kugeria kuiga ugitiri ku bururi-ini ucio. Ni uhoro wa kieha munene muno uyu ni akuria na Serian Kajiado County na kuratuka muthigari uyu njamba eno ya bururi ri arakwire riri araharagiria riri guka gutwara ruracio kwa mwiritu uriku uyu gwitwo Naomi Samuel pole sana ni umwe waria ni kugurara aragurarire ari wira-ini wa bururi kuria Haiti tuthie tu Njoroge tondu nie ndirugamira ri nie ndirugamira haria ndikora Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua no turugame page 6 ni ndaigwo kiuga thirikari ina mbia cia thibitari dinaiga ndire na thiri wao ndaigatire iraiga ndikuriha iraiga ngomena thiri ri ati mathie poto-ini yao riu the private no kama une ngomba kuga atiriri haha ndeta moikia wa kura na murihi wa igoti korwo ugima witu wa mwiri ni mukinyaniru gutingire thibitari cia private kana na god thibitari cia private ri ticingira he no tungata uria mwega ukira cia thirikari. Njoroge mbeca ici ciothe ri ciari bilioni 19 nicio thirikari yari nacio niguo ndathoma ha ngatheti. Yes. Thirikari ni yarihire bilioni 9 niguo itigetie 10 irenda kuhithania na ici 10 niki irenda gutunya mathibitari bilioni 10 niki. The health CS says ministry audit claims that it is optimistic that the services will resume. Riu andu a thibitari maraugire atiriri services icio ri no uriheire no ndugathi na kandi
SHA ndĩngĩkũrĩhĩra kwa mũndũ kĩũmbe thirikari itarĩhĩte thibitarĩ icio yes mbeca. Na thirikari nĩ ĩke wega tondũ thibitarĩ ciayo nĩ ciaremire rĩu menya thĩna ũrorokĩra rĩrĩ tene thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ iretikagĩra gũgũthondeka na thirĩ no menya nĩ na thirĩ tiguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathi magakĩrĩmaga baadaye rĩu rĩ mwaki ũgakora thibitarĩ ndĩrĩhĩtwo na mwaka mũgima. Total accumulated claims according to Mr. Lishenga is 30 billion. Arabu thĩna ũyũ wothe warehwo nĩkĩ tũgĩthama NHIF tũgĩthiĩ SHIF nĩ mũiguaga Linda Mama Edu Afya na maũndũ mangĩ ta macio. Thirikari nĩ ĩtige kuwa ndĩna mbia ciene ĩna mbia ciene nĩ ĩrĩhe no thirikari nĩ ĩracoka ĩgĩgwetetereka igate kwĩna rĩrĩ atĩ kwĩna corruption nĩ kũthiaga atĩ Kamau atĩ gwatuĩka thibitarĩ ici nĩ ihenanagia thogora wa kũrwara Kamau ũgathiĩ Kamau matikĩrehe evidence rĩu nĩ aya matigetĩkĩre gũkombera thirikari kĩndũ thirikari yakomberwo ndĩrarĩha. Then we are getting out of credit arrangement that does not work favor us. Koguo aiko nĩ rarema thirikari nĩ kĩrĩhage mbeca cash ndikanonete kaũndũ thirikari ĩno ĩtwaragwo ihenya ta bomb niti ndono thirikari icio itiratwaragwo ihenya o teno ĩna mathĩna maingĩ mũno ĩno ĩrakinyithio manene no tarĩ kwa kũrĩ harĩ njoregia atĩrĩ tarĩ we gwaku rĩ nĩmenyaga nĩ kũrĩrĩo nĩmenyaga nĩ kũrĩrĩhwo nyũmba ĩkorwo nĩ kũrĩhwo ĩrĩhagwo nĩmenyaga ngo kwĩna mũndũ wa wĩra nĩ arĩrĩhwo nĩmenyaga ciana nĩ irĩhĩrwo thukuru mau wetagĩrĩra ũririkanio thirikari ĩraririkanio maũndũ marĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka nĩkĩ kĩũria nĩ rĩrĩ ngoria na niĩ thirikari rĩ nĩgetha ĩke maũndũ macio rĩ ĩrutaga mbeca kũ yoyaga mbeca kuma kũrĩ ithuĩ no tarĩu werĩ ũrĩa thirikari ĩcereirwo gũkũrenga mũcara ũrĩa ĩcereirwo ĩkaiga atĩrĩrĩ rita rĩrĩ nginya nĩ ĩrahĩtanirie mathabu kuma rĩrĩa wandĩkirwo gũkũ nĩ ĩrĩ yarega kũrenga mbeca ciayo mbeca cirengagĩrwo gĩtingĩ-inĩ na irengagwo mbere eterera aya nĩ andũ aigana marengagwo mbeca icio gũtirĩ mũndũ tarengagwo in terms ya rĩrĩ ithuĩ tũrengagwo nĩ ũndũ wa pay nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna pay slip aya angĩ nĩ marengagwo hĩndĩ ĩrĩa mũtu wekĩrwo 16% VAT kana maguta mekĩrwo 16% VAT rĩ hau no thirikari no thũkũmaga mbia nyingĩ ho. Njoroge wa Gĩthĩnji bũrũri ũyũ wĩna andũ aigana wĩna milioni 55 aya nĩ andũ aigana ũngiuga makinyĩtie mĩaka ya kũruta wĩra nĩ andũ milioni 20 kĩndũ arĩa merutagĩra wĩra nĩ milioni 20 kĩndũ kana 30 tuge milioni tweherie ciana na andũ akũrũ ciana nĩ nyingĩ ciana nĩ kĩndũ milioni 20 mũndũ wa 18 gũcoka na thĩkĩrwo milioni 20 tweherie angĩ milioni 10 akũrũ arĩa maritaĩte koguo twĩna andũ milioni gathate kega kana 25 kana 25 million andũ productive harĩ andũ acio 25 million andũ marahota kũruta wĩra rĩ nĩigana marĩha igũrũ arĩa mena pay slip arĩa marĩhaga igoti nĩ ũndũ wa kũrengwo rĩ na arĩa makinyĩtie ngiri 30 gũthina 24 gũthina igũrũ rĩ matikĩte milioni 3 nĩ kĩndũ milioni 3 ũguo thirikari kũruta mbeca gũceka maũndũ maya rĩu andũ milioni 3 nĩo manyitagĩrĩra bũrũri tondũ acio marengagwo tarĩu tũrengagwo kĩra kĩndũ kuma pay slip thirikari ĩno ĩcoka andũ maruta wĩra rĩ pending bills ciongere ihakuhĩ bilioni 600 matirarĩha wĩra ũgũgĩkũra atĩa mara megũciarithio atĩa mbeca igũgĩkinya atĩa kũrĩa macinani kũrĩa Nyokabi na Wangari na Kĩnuthia na Ndirango marĩ haya tũthiĩ page 7 ambunge maraiga Sakaja anyitwo nĩ tondũ kuoya mapupu agathiĩ gũte one gavana wa Nairobi abatie kũrara thĩiniĩ tinie mũtikau ambunge maraiga atĩrĩrĩ they are saying kwanja kamĩtĩ ĩno ya energy iraiga atĩrĩrĩ they are condemning City Hall's move to dump waste outside Kenya Power offices. Haya thengio muno gatheti-inĩ mũroire tũrarĩ na Gakuya Hwaĩ haya mũtikomaga tene Gakuya wa Embakasi North tũrarĩ nake Hwaĩ gũkũ na ũrĩa araugire gatheti-inĩ yoya haya it was unprofessional. Yes araugire nĩ gũkia ũrimũ nĩguo araugire na nona gatheti-inĩ yoya thengio muno gatheti ya The Standard maũndũ moru nĩ merwo nĩ moru haya ũguo nĩ muonaga nginya Inoro Hwaĩ-inĩ thengio nĩ mũrandĩkire koguo Sakaja rugano rũkĩandĩkĩtwo nĩ Josephat Thiongo nĩ witũ koguo Thiongo no bagakwo nĩ araiguire Thiongo nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ Njoroge tũrũgame kwa Gachagua nĩ kĩkũrathiĩ kwĩna mũrĩo kwa Gachagua Mũnyoro niĩ kũrangenia tondũ rĩu Rigiji arauga atĩrĩrĩ he is wiser now after Ruto betrayal Raila above prime minister page 8 kai rĩhondĩ niĩ ndĩrethomera kahora Rigathi wa Gachagua rĩ arauga atĩrĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa UDA MCAs na abunge metereire kũ resign kuma kĩama kĩa UDA kwao gwĩkwo gĩthurano no kĩrĩa maretereire rĩ nĩ ahithũria thiri rĩ ya kĩrĩa kĩagirire ature anĩrĩre kĩama rĩ
maretereire IBC ithondekwo okay nigetha ya maume ite icio na cia UDA macoke kwi muingi magathurwo arauga ena MCA aingĩ muno MPs aingĩ muno ona seneta metiarĩ gũricaini magathurwo rĩngĩ nĩ muingi na kĩama kĩerũ kĩrĩa karehe mweri wa 5 kĩama kĩrĩa chairperson wakĩo kuma Kajiado organizing ekuma Machakos kiama kĩu gũthondekwo kiama kĩa Rigathi wa Gachagua ni Super Alliance National Party chairman ekuma Kajiado chairman wa kiama kuma Kajiado organizing secretary mwe Machakos deputy party leader aume Kakamega na treasurer aume Kuria community we party leader we no gukora munene wa kiama gĩkĩ ĩrĩa wĩko party leader ya no igũra gĩbangĩtwo haya rĩu wona kĩanĩrĩrwo rĩ kwĩna andũ makaricaini UDA nigetha kwo mini general election ĩrĩa arauga atĩrĩrĩ he relishes the chance nĩarakena aroria gũgakĩarĩ for a duel if you relish it means uroria nĩtakũria na gĩkũyũ atĩrĩrĩ gũgakĩarĩ nĩ torĩa twĩ ciana tũroka show kana mũrathiĩ njani one mũndũ araraga na iratũ he relishes the chance for a duel between himself and President Ruto. Na it is to test his influence. No anyita? Yes. Nĩ aramenya tikwa andũ megũtiga wĩra marũgame na kĩama gĩkĩ gũthondeka nigetha ethime icoka na Ruto. He got to test his influence in his backyard. Yes, nigetha one atĩrĩrĩ ena uge nginyaha gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ngũria kĩũria Njoroge. Njetĩkĩri ngũrie. Njũria. Kĩũria ũguo no koti kĩrĩa. Tarũ korwo we MCA rĩ kana we MP rĩ kana we senator rĩ governor gũtirĩ ũngĩtĩkĩra rĩ. We no ũricaini gĩtĩ kĩrĩa ũthurĩtwo thaa ici mũthiĩ mũgeka gĩthurano nigetha mũndũ ethime icoka. Tandĩka hau kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ excitement of risk. Nyandĩka excitement. Excitement of risk. Ndandĩka. Na safety of certainty. Safety of certainty. Nĩnjũ kwandĩka nja. Ndathomete gĩthomo kĩega. Excitement of risk nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ ra risk tako gambo. Na certainty rĩ nĩ kuga kĩndũ kĩrĩa wĩna kĩo already. Rĩu ũrenda kũnjũria kana ni no ndekĩrĩa ndĩna kĩo thaa ici. Ngĩkinyĩra kĩndũ itarĩ sure. No ũrekie nyoni ĩguoko. Ucoke mutito gethenge. Iyo itagwo philosophy. Haya. No utige nyũngũ ĩgĩtherũka. Ucoke mũgũndoke. Ati utige gĩtĩ kĩrĩa wĩna kĩo na tigũbutwo ti andũ makwĩra wehere. Niwe weciria ati wehere ati nigetha ũcenjie kĩama. Niĩ ngwenda ũnjĩre niwe ngũrĩti tiga kũgarũra kĩũria. Icio cierĩ niĩ ngũikara na safety of certainty. Niĩ ngũikara na kĩrĩa ndĩna kĩo. Niĩ ndingĩtiga wĩra hakwa korwo nĩ niĩ. Excitement ĩno ya kũriskire niĩ ndi andũ arĩa mariskaga. Mĩaka yakwa nĩ ndĩranjĩtĩkĩria gũthiĩ kũrisk. Oho rĩ. Rigathi wa Gachagua nĩ araugire atĩrĩrĩ nĩ arerire Raila Odinga. Raila ithe ndo ndagũtuĩka president ũkatũingate Ruto. Ruto atuĩke one term president. Raila tũkũnengere Mount Kenya ũingĩre rũcinĩ. Okay. Njũria kĩũria kĩngĩ. Ũria. Mount Kenya ĩ moko-inĩ ma Rigathi wa Gachagua. Araiga atĩrĩrĩ his new found popularity in Mount Kenya, the self-styled villager nĩguo aretwo nĩ ngathĩti believes he can make Raila president. Nĩguo aretikia nĩ aretikia ũguo. Mr. Gachagua appears desperate. Nĩ ngathĩti ĩrandĩka ũguo. Ndathoma ngathĩti Njoroge. Appears desperate to have the masses perceive Ruto in a bad light. Taura. Gitaura ũguo wagweta na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ati Gachagua nĩ aramaka kana nĩ aigua ena guoya wa ũrĩa andũ mangĩoya Ruto ta mũndũ mũru piũ. Nĩ aragiginyana itanya rĩake nĩ atigĩrĩre Ruto nĩ oneka ta mũndũ mũru. He's desperate. Nĩgathĩti yandĩka ũguo. Nĩ itagĩkĩre ndeto ciakwa Njoroge ma. Haya he kĩndũ ndeyũria. Ndathoma ngathĩti. He kĩndũ ndeyũria. He kaũndũ atwĩra. Nĩguo nĩtũkũranĩtie atĩrĩrĩ mabuku maya merĩ mararĩ na gũcainwo rĩ maracainirwo kĩ? Kĩgatha njuge nĩ araunire. Aca tathoma ũrĩa deputy president araiga hau na radio. I have heard them
promise him to be prime minister. No koro hinigu. No koro agreement irari. That is a lie. It is conmanship. You would need a referendum. Tinamenya riri hari yari niki maraiguanĩire. No nĩarera Raila atiriri tukahenio tu ni ugatua prime minister. Raila uka ndwanyita hau Njoroge uka tugutue Ruto one time president Raila tukune. Tathikiriria kuratika atiriri Gachagua Raila waigagirwo mitego. Gachagua Raila atiriri whoever we decide to support will be the next president. Arafu ri ni maretigira Raila ni aruga uguo. Raila ikara kwi Ruto ri ni mahoya. Kogo Raila niwe deciding factor wa githurano gya 27. Yeah. Hau kianda ri abioti uthi hau kianda. Okay. Abioti uthi hau reke ngure kaundu kangi. He kaundu nguonete haha. Haya. He kaundu. Nwaigua. Yeah? Ruto's re-election chances. Ruto maikara na Raila. Ruto ni acoka. Raila kamwena wa Rigathi, Raila ni yoya. Koguo Raila ukwenda gukorwo ri deputy kiria prime minister. No tutinero ni kiki kira. Kana ukwenda gugatuka kiarereiro, tutini kiki kiarereiro, tutini kiki mareranire. Uguo Raila ni wa bata muno. Raila thaici ni urendwo mena yeri. Twiriro Kalonzo is promising, but Raila exciting. Haya hau kianda ri President Uhuru tugutura tumitaga president tiguo Uhuru former president Uhuru Kenyatta Obasanjo na Desalegn no alikana Desalegn ali wa Ethiopia Desalegn niyo meguthi na mbere niyo mekutongoria meri ya kuiga thayo bururi-ini wa Congo DRC. Aya ndenda guthi wendi-ini wa migunda tuthi page 16 turiki wa githinji. Pope ni murwaru. Pope ni murwaru fiu. Francis ni murwaru. Tumuiya mahoya-ini. Page 16 ni nguona ari wega twarie ndeto ici. Page 16 Pope ni murwaru. He kanitha gathoriku ri andu ingi 1.4 billion people in the world are Catholics. It's true. Riu koguo na kwa thibitari kwa thikũ 12 riu na andu maimete nginya mabũrũri mangi magathi kumutumira nginya ndumiriri cia ndio cia iriku ri Argentina. No Argentina ena thina wa riri ena asthmatic kuhihia ena miaka 48 na ndakoretwo akigua wega no kuratika citaira ni kurari na hope hanini mande hwaini Sunday gwakiritwo ki ndaigua wega Sunday ugikirwo ki ona utiri ndumiriri yarekagirio ni Vatican News riu ni muthenya wa ira ni kuratika ati ni ai na mucemanio no ndakira rakigua wega undu angiuma thibitari hau kianda ri drug addicts negi muno miru rehabilitation centers overwhelmed by drug addicts. Ona mero kwa Jamhuri Kimongera mwana unte kwa Mitu na kwa Mheshimiwa Mgongo na Linus Kiogora drug addicts ni manyite njohi muno kai rehab yegoro watia rehab yegoro pio gutikiru kigoro ta guthondeka mundu unyite njohi kana wina uriu agatuika addicted ni wona mundu gutonya ku rehab ngirigana ria 50 ginya ngiri 200 nayo ni ina raithi gwiko ndona cikinyaga milioni 1 haya mathirire niki gavaneka Wanyiri ni arataku Anyiri mararua niki kuratika DMM na hena bugeri Anyiri Joyfrey Wandeto watetu na Duncan Maina wa Nyeri town marera governor Kahiga atiriri Kahiga governor wa Nyeri you are more focused on politics around Gachagua than developing Nyeri. Nito ndiri wa Nyeri ri ndigimenya Nyeri ndeto ici ni twarie to nginyo kwa Nyeri muno kuratuika ati governor wa Nyeri ni atigire maendeleo ma Nyeri atindaga oscillating around na maratika atiriri they are blaming others for their failures ugo ni kuga atia marakwithia andu aria angi murigo yet ni wira moreire matinda wa munyoro tukuratika arimi akungwa no cio matingeta gutwara produce ciao thoko tondu barabara they are impossible matha mitini mathiru na we are told to discuss politics rather than solutions andu Anyiri marerwo mutikethe kihonie kia mathina mutinde siasa ucio ni Joyfrey Wandeto mubunge wa Tetu mena DMM mubunge wa Nyeri town marera governor wao riu acio ni mamuwe gutukira coka wabici urutire andu wira governor Kahiga tithio turakwira ni abunge aku marakwira mubunge wa Nyeri na mubunge wa Nyeri town na mubunge wa Tetu yes governor Kahiga tiga gutinda siasa you're right
rukira andu anyire wira turikiria ngokoro na Susan Wambui wagitao tukirora maundu megi horo wa ugima mwega wa meciria ncoke tukoro na Grace tukere maundu megi horo wa mugambo wa atumia thini wote tino tha ici mwiko ni Njoroge no wagania muno nikideka namba gucokeria ngatho icio nikideka ni uria wa muno magatheti mau na uhoreri wa iguru muno gatheti cuma ndeto nyingi wa tenderia na wanokoreria ni ndathie Farmhold Ventures Limited tuna Martin Kamau na Bogo wa Mathenge nio megoka nigetha matwire uhoro wigie migunda miega broti jaga ciiko otherwise barikiwa sana ndugu yangu ni ndarekia ndigo kiumira ndwe irigo kuherutha no raire tondu raire guku ni kundigana Susan ni coke ndigana Grace no ni ngothi siasa umuthi ndaigua ndakena Njoroge umuthi kwina ndeto cia kwaria siasa-ini mwanjirire atia andu aya umuthi ngwira mubira ndaugire ndiga gukararia ucio ni uhoro mwega ati ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji riu ucio ni uhoro muthiru magatheti mangi ni muthenya wa rucio Ngai atukinyeria riu reke tuingire thiini wa umemerekia murihire na turaria uhoro wa kuigithia na ni kuigithia kuria kwega no wigithie ni tondu wa kugia na mucie waku no wigithie ni tondu wa rucio na no wigithie ni getha kiu wigithetie gigatuika kiguni kuri we ona andu aku thiini wa studio Kamau Akang'ethe ni mukenu rucini akiamukira Martin Kamau ni director kuma gwa kambuni egwitwo Farmhold Ventures Limited na Bogo wa Mathenge urio nake no murugamiriri kuma gwa kambuni ino nigetha magitwire indo njaga cie mwena uriku niguigwite kigatha njuge akiuga mena indo cie makutano na ingi cie kuria mwena wa Matu kigatha njuge ni sources mundu ranjirire mundu taragwetwo ritwa ndimwetage kigatha njuge muriega rucine turega muno yes Martin Kamau good morning to you garana rucine ro muthe neguo kuma gwe sources ni iratwira wagwita kigatha njuge ati guku ni kwega na kuruta ugutiumagwo nikio turokire karibu sana ndukigethia mwiroreri ni ngwenda kunyita mwiroreri wakwa ugeni rucine ro muthe na ndikimugeithie muno ni mwire ngeithi citu kuma gwa Farmhold Ventures Limited mwiroreri wothe urio tuwi urio ratona rita ria mbere njitagwo Martin Kamau akuria gwa Farmhold Ventures Limited na nikio twi guku nigetha twaraniri igire ithatu na tumenye uria bururi urathie na nigetha umuthi tugiteithike thengio muno na karibu sana Bogo wa Mathenge wi mwega ndi mwega muno Kamau na ndi mukenu muno muthenya wa umuthi neguo gwa Farmhold mwatukirie ki gwa Farmhold reke njuge ithuĩ turehaga maundu mega haha na tugiuka haha ni tukenaga muno tondu mwiroreri ni aturoreire na agatwitikia na agoka akaigithia na ithuĩ na agakena na koguo ithuĩ ni twenda go spread gikeno kiu na uigithia thengi muno na karibu sana urenge onawe Wanjikwa Kariuki ko tondu riu ndahota ukiurio kai metheyo ya gituika no arume Wanjikwa Kariuki ratwirorere haria mucie ngwiciria ndanyitwo ni kahoma na kone ka mucemire pole sana riu haria mucie twabe tumugeithie muno na tukimwire hone anyue tutana tumutukanio twita concussion kamutukanio kau ni kuigua wega na ni tugiukire umuthi ni turugamirire kambuni ngima na Bogo wa Mathenge ni ngwiraga kiria ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga na nikio ni ona thiko ici tutirenda guka tureika ti tondu ndeka icio ni nyingi ikoci nini muno no tondu ni turamenya kambuni ino ni guthie miaka mingi no nginya tugakorwo na mikakati ya ku make sure maundu ma matina gia na hitirafu good ni undu uriku wa mwanya muno wa kambuni yanyu mwirahagira kana umukenagia muno muri tarugamiriri hamwe na aruti aria angi awira tondu mutikiri oiki neguo kambuni ta Farmhold Ventures Limited wa mbere ni irahagira
maundu maingi, but among those many things nitwirahagira gukorwo na andu aria turutaga wira nao aria twitaga our colleagues kuria gwa Farmhood Ventures Limited, andu merutagira muno na ungiuka kundu kuria ndungimenya mwene na ndungimenya no wandikitwo tondu andu othe makorwo na goal imwe go serve our customers wega. Ni tukorwo tumenyekete na maundu maingi muno uhoro wigi affordability twanaria haha, uhoro wa gukorwo ati andu magaturagia ati mugunda ucio no kuma mbeca icio na tugakorwo tugika project na gathira na tukadeliver na andu makona uria twamerire neguo. Farmhood Ventures Limited ni teagira gukorwo kambuni iria ikoretwo igiteithia mbeu njithi andu mena miaka ithu ungiuka ni gukora record-ini itu andu mena miaka 20 ma invested na Farmhood Ventures ugacoka ugakora andu angi akuru mena miaka nginya 70. Koguo ni twitiagira gukorwo ni tuhotete kuoya gap ciothe cia miaka ino ya andu aria makoragwo magitwirorera. Koguo ni ndĩreciria ni tu inspire nginya andu ethi magahota kuoya ikinya ria ku invest na niwe andu ethi uria mari aritu kuga kwambiriria. Yes, andu ethi marituhaga ni kimbogo. Andu ethi ngwiciria ni uria monaga maundu ni maingi no mationaga wigithia wi priority kwa ihinda riri me withiine na makariganirwo ati he rucio ruroka na rucio ru ni mekwenda makorwo na kanyamu meigire ini. Riu ri Farmhood Ventures mukoragwo ku Mbogo na hi contact cia nyue nacio. Kambuni itu ya Farmhood Ventures Limited twikuria mwena wa Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank, na kuria mwena wa Thika Maisha Heights gorofa ya gatatu, na namba itu ya thimu ni 0704 000 333. Mwirori hura thimu yo thaici na he andu meguguteithia 0704 000 333. Oh, 0333 ya bia na 0704 00 000 333. Thegio ni tukumecokera o ringi na thegio muno ndaigua wagweta Thika. Ndaririkana muthenya wa iyo tukimuramura ngatheti ya Njoroge turakorire kwina mabilioni ta 10 guciguka Thika nigetha tauni ya Thika yararame. Twacoka ndirakora nderwo atiriri Thika igikuraga ri gituikaga city tondu hau niho erorete ri ni gukorwo na tauni ingi kana matura mangi megukura makuhiririe Thika. Hihi kindu mwina kio mwita Farmhood Ventures gikuhiririe Thika na kina bei njegega ni ta ki uguo na kiha. Haya kuria mwena wa Matutu na project njega muno. Matutu ya kwina Thika by the way. No ndagika 30 kuma Thika na ni kundu kukurite before ona mbeca ici cirehetwo Thika ri ntuonete gugikura wega. Na thaici tuna project etago Ikatini Gardens phase 3 na kuu ni kuo turamurehera broti cia 50 by 100 na thogora mufashirire wa 250. Uigirire deposit yaku na urihe kahora nginya urikie kuriha mugunda ucio 250 Mbogo wa Mathenge kiagia 50 by 100 kiagi kigitaito na taito yo ni freehold title deed. Kindu kimwe twikaga ni ati migunda itu yothe ni ikoragwo na title deed freehold. Ndagika 30 kuma city Thika Techno City. Yani mundu 250 broti ya 50 by 100 mwiroreri ndagika 30 kuma Thika Techno City. No ndongiongera hau kama ndina ndongiongerera andu maraigua kaundu kau makaigua ne PR na gikuo ni minyonyo iyo ndiko iyo ti minyonyo kama uaka ngereti wa minyonyo kama uaka ngereti wa minyonyo kuma tene ndarenda minyonyo gakimutukia riu turenda kuga atiriri mugunda ucio raigua wa Ikatini ndagika 30 ri Thika yatuika city ri no tukuona growth nene ya tauni icio ikuhiriirie na reke tuge atiriri miaka ingi iroka tutigakorwo tukiaria horo wa matu ikuhiriirie Thika tugakorwo riu tukiaria horo wa tauni ingi riu iria cina kuu mbere ikuhiriirie riu matu tondu ukurio gukorwo thiete na mbere uguo undu uria umakagia na ithui aikaria guku gwitu ni riri muno ni twendete mugunda ukuhiriirie Nairobi no ndekire otwiria de customer moko kuria mwena wa Texas ajiraga tondu aikaraga gwake adrivaga mairo 60 nigetha akinye tauni hariri nona kuria araikarai akommutaga daily on daily basis nona kuria agurite na
uria umekaga methaga na kou tauni ni guthio guthiago tondu ndiciria tiga tawe ngarana roka guku ni tondu wa wira ugikorwo ndurutaga kwa Inoro no ikore ndoroka Nairobi by the way riu koguo hindi ria ukumake investment yaku ni uragura matu kana ni ukugura kithioko tiga kwamba kwiyuria ati Nairobi iraihiririe hakuma matu Nairobi irokira na ti kurutaga wira nduraroka Nairobi ire irokira koguo tukuhete offer ya 250 tugikwira matu ekatini ingikonie ni nie wendera gura umuthi uyu no ndengerere offer yo na njoe ni tondu ndiramenya atiriri utugaga ukuru riaga withi na ukuru ni uroka na heno ndu ungi ndironire kindu gigwitwo retirement he ciugo tutendete kuigua na retire ni kimwe gia cio na retire yukaga either voluntary kana circumstances force gete tariu ni tani haha waji kujira ati ndatigia miaka 10 retire niguigua ndaritoherwo korajira ati niki waji wadro guo na nigukura ngurite no umane atiriri retire no iroka ni gakinya na no igakinya no ndu ria mwega ni atiriri no umikenere ungikorwo ni wibangite kiria githinagia mundu aigua horo wa retire ni tondu wa ndathie kuhuthira ki na riu uria turoga ati ukuru ria withi undu ucio umekaga sense mundu akinya hau hakuga na ndererirwo karitaya gakwa ni karwa kahota kuma riu umuthi wina opportunity ya kwanjia gubanga retire na nikio tuka ha gukwira uhoro wore ungithondeka kanyamu kugerera mugunda neguo na riu koguo muthenya wa umuthi ungioya mugunda ucio rero wa ikatini wa 250,000 uigirire muthenya wa umuthi wakamwira retire kinye ni ugakorwo na handu ha gucoka na kana kanyamu gaku unginyita na kindu kia mundu ti kiuru unyite nigetha wigune na nigetha retire yaku ndigatuike tari murimu mugunda uyu wikuria mwena wa matu ndi ndeka 30 kuma Thika kuma riu matu guthi hori ni ndeka ta cigana hihi wi maturi bara gabara ka mbere gathia ikarakara ikarakara ni tauni nene riu kuma maturi nginya ikatini ri ona ti nuthu ya ikarakara urathie ndagika kindu ndagika 5-7 tondu bara iyo ni rami koguo urathie kilomita tuthite kilomita nyingi ni kilomita 5 ukinya ikatini wakinya ikatini mugunda witu ri ndukiri kou na niguo tureta phase 3 ni twendetie phase 1 na 2 na 3 koguo ndio wa proximity ya matu ikarakara ni njega ni ideal muno ona he mundu ungienda ku relocate ni ecirie kwanjia biashara nginya matu tondu matu ni town nene biu thegio kama wa farmhold ingiuga nditware mbogori ngumenya atia mugunda uyu wa Ekatini Gardens kuria matu ngumenya atia ndakinya reke twambie na ithuĩ nĩtũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo pin location ya mũgũnda ũcio no ngĩthiĩ mapu thaa ici wethe Ikatini Gardens Phase 3 by Farmhold Ventures Limited nĩ ũkũmĩona harĩa ĩrĩ wa kerĩ nĩtũtwaranaga site visit o mũthenya free of charge tutekũrĩhia Kamau na koguo mangĩthiĩ wabici mwĩrori angĩthiĩ harĩa wabici citũ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ egũtwarwo kũrĩa Ikatini na ahote kũigithia kũrĩa Bogo wa mathenge ndiakũra ngona ũkĩrĩ othe witũ kĩmĩaka na tukiuga wĩgĩrĩirwo ihiga no gakinya ona ithuĩ mĩaka ĩrĩa tũrĩ uko ni uragura ri tatu anduri wa Farmhold Ventures tutue we ni uragura ungirora ki na kiugo kurora ri ki Ekatini Ikatini maundu maria ni ingirora mothe me hau wa mbere accessibility kuma hau guthie nginya Ikatini ri kana kuma matu guthie Ikatini ri uguthie na duration igana atia no uthie maguru no uthie na nduthi no uthie na ki it is easily accessible wa keri ni social amenities iria ci hau koguo ni ukoraga social amenities ciothe cikoragwo mugunda-ini witu na ni handu no ngithie ni ugwaka thaa ici na wanjie guikara haria kama namba ya thimu kama utukwiretwo ni iriku namba itu ya thimu ni 0704 000 333 0704 000 333 iyo ngihura ni kuyo mwena wa Thika kana kuria mwena wa Ruiru Thika ni Maisha Heights 3rd floor Ruiru ni Doctors Plaza 2nd floor Ruiru ndani thengio muno tondu miario ria mwari arucine ni mwacokeria Karanja kiuria koretwo akithumbura muno kiuria kia Nairobi Nairobi Karanja erokira ha ukigura
Ukigura matu. Nairobi nĩ gwakwa yakirwo. Ndĩahanaga ũũ. Nairobi na matu cirokanĩra. Rĩu ona twauma gũkũ gwĩtwo matu, ndĩrerwo ningĩ kwĩna kũrĩa makutano. Tũgĩthiaga makutano Kamau twĩra atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũgũra. Nĩguo. Ngarana nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Tondũ njugaga nĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũgũra property rĩrarĩira. Rĩu rĩngĩ nĩ ũmũthĩ. Mũndũ ndendaga gweterera akauga atĩ nĩ ageka ũhoro ũcio rũciũ next year, tondũ ihinda rĩrĩa Ngai akũhete nĩ ũmũthĩ. Na nĩkĩo njugaga ihinda rĩrĩa rĩrarĩ rĩega nĩ ira. No ũmũthĩ tondũ nĩguo tũkire haha rĩ, woe kanya kau nĩgetha wĩhote kwĩgwatĩra kanyamũ kwerera gwa Farmhold Ventures Limited, nĩ tondũ this is the right time. Na gaka nĩko kahinda karĩa Ngai akũhete. Ndwamenya rũciũ wĩkũ, no ũtũmwo kwĩ angĩ mathiaga mawĩra kũraihu, agekora opportunity ciarĩ ihanĩke, agrabu nĩ aremwo nĩ tondũ ndararĩ hakuhĩ kana ndarĩ kuo. No thaa ici wĩna opportunity. Mũndũ na wĩ diaspora, tondũ twĩna andũ aingĩ magĩtũmanaga gũthiĩ kuona ihinda rĩaku nĩ rĩrĩ. This is the right time. Nĩguo thengio. Mathenge tũtware makutano. Kũrĩa makutano twĩna project itũ njerũ ĩrĩa tũreta Ushindi Gardens phase 6. Ushindi Gardens. Ushindi Gardens phase 6. Ushindi Gardens ĩ harĩa mwena wa PI. Kuma PI nĩ kilomita 1. Kuma hau PI town. Nĩkuo kũrĩa ũrona. Na tũkamũrehera mwĩroreri na thogora mwega mũno wa 550 peke yake. Na wega wa bei itu ikoragwo title inclusive, ndũkũrĩha atĩ extra charges cia title. Nĩ tu included hau bei-inĩ citũ ciothe. Na kũrĩa makutano nĩ kũndũ kwega mũno. Mwĩrori ũngĩhũra thimũ ya 0704 000 333 nĩ ũkũgaidwo wega na no ũtwarwo ũmũthĩ ũyũ wĩgwatĩre mũgũnda harĩa. Tũraria ũhoro wa mũgũnda wĩigana atĩa? Tũraria ũhoro wa mũgũnda wa kĩaya gĩa 50 by 100. 50 by 100. Yes. Rĩu rĩ nĩ taũni ĩrĩkũ ĩkuhĩrĩirie Ushindi Gardens? Ushindi Gardens ĩkuhĩrĩirie taũni ĩho ĩtagwo PI. Na nĩ taũni ĩkũrĩte wega mũno na njĩra nene. Nĩ biacara ta irĩkũ ũguo wonete cia kũu PI? PI gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Kwĩna nginya bengi, kwĩna nginya sacco, na andũ nĩ mararĩma mũno na njĩra nene. Koguo ũgakora kũrĩa mwena wa PI nĩ kwega gwa kũrĩma na nĩ kwega kwa ũikaro. Cukuru cirĩ o hau, thibitarĩ cikĩrĩ o hau, na mwĩroreri he kĩndũ nyonete makutano over the time tũkoretwo kuo. Thibitarĩ nĩ ciraingĩra na njĩra, private hospitals nĩ ciroka na njĩra nene. Koguo na ndagĩtarĩ wĩ hau na no wende gwakaga thibitarĩ gaku, kana mwarimũ wĩ hau na no wende gwakaga cukuru gaku, tũhũrĩre thimũ ĩyo tũgũtware kũrĩa makutano na ũkorwo wa kũhingia kĩroto kĩu. Nĩguo. Namba ya thimũ mwĩroreri nĩ ĩkũhetwo nĩ 0704 000 333 ya Farmhold Ventures. Kamau ndĩrona tawe no ndũrenda kuongerera wa Ushindi Gardens. Ushindi Gardens phase 6. Nĩ wega andũ mamenye nĩ tũthiĩte phase cigana ũna. Ĩno nĩ ya gatandatũ ya makutano. Koguo ti ĩrĩa twakũreheire last time. Ũyũ nĩ mũgũnda mwerũ na ũkũringana na ũguo mbica wona ĩgĩthiĩ na mbere, nĩ mũgũnda wĩna maembe. Koguo hena kĩaya gĩgũkorwo na mwembe mũgima wĩna maembe. Koguo he plot ũkwarokĩtĩrwo. Koguo arĩa megũka mbere nĩ mekũgĩa na opportunity ya mbica ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũkuona mũgũnda ũcio wĩna green njega mũno. Na tĩri soil profile nĩ wakĩona nĩ tĩri mwega biũ, nĩ red soil, pure red soil. Na kuma hau PI nĩ kilomita 1 tu. Nĩ twahota kuga PI andũ meciria nĩ ũraingĩra na kũu thĩinĩ. Na gatũra kau nĩ magetĩte karĩtwa kega mũno, mageta Westgate. Westgate. Gwĩciria nĩ makĩendaga gũkorwo na kĩrathi kĩao na nĩ wega ũguo. Njugaga andũ harĩa ũrona nĩ ho ũngĩkinya. Rĩu koguo mũgũnda ũcio nĩ mwega nĩguo ũcio ũrona. Koguo nĩ mũgũnda tũngĩ-encourage mũndũ ũrenda ona gũthamia mũciari, tondũ mekuona nĩ ingĩ. Na ithuĩ tũkiuga ũguo nĩ first hand experience. Tuonete andũ maroka magakĩra aciari, ta rĩu Kĩthioko ndũngĩgĩtĩkia twĩna andũ maigana ona currently maraka kũrirokĩtie aciari kuma heho-inĩ. Koguo wĩ hau na mũciari nĩ akwĩra ũrĩa maru maratura, ũrĩa magũrũ mareka atĩ nĩ heho. Ciringi 550 5 550 ũkĩenda to nginya ũrehe ciothe ngarana. Hena mũndũ ũkuga ndĩna 200 no nyambĩrĩrie, ũkawambĩrĩrie ndĩna 3 no nyambĩrĩrie, tũcoke tũbangane ici ingĩ ũgũkorwo ũkĩrĩha Farmhold Ventures Limited atĩa. Ushindi Garden phase 6 nĩ project njega biũ na ndakwĩra ndĩcagũrĩtwo kĩeo na kĩmwe. Arĩa mekũhũra namba ĩyo ya ũmũthĩ ya 0704
00033 hau niho mundu wa mbere egupikira number from number 1. Asante. Riu tondu no akiuga kwi maragura makiri aciari. Miakire guku ni mihuthu kana ni miritu kana hathiaga atia? Niguo miakire ya kuria makutano ti miritu. Taru bare iria tuhetukaga ya mbere iria ingira hau ka mweri kuria twendetie project nyingi muno. Niho ugukora kambuni cigana na cia concrete. Cia guthondeka kogoto na andu mahiga ma foundation o ngurumo eo mahiga ma gugiaka mwakire wa kuria nduri no ritu wina raithi koguo woka kuria indo ciothe iria urabatara nginya icio twitaga social amenities iria itumaga handu tuge ukiuria kwina life indo ciothe ci handu hariku na mundu uria uhetukagira hau pia agithie Meru na Embu nionaga town kau ni vibrant muno koguo ni kundu kwina life na ndakwira just a kilometer kuma hau pia wingire mugunda waku atura getagwo Westgate wiyoire kanyamu hau neguo good thank you muno Martin Kamau director wa Farmwood Ventures Limited reke tuke kuri Mbogo wa Mathenge ni uri wendia kia ni ndendia kia na kineo bia na ka experience kau reke tuge ni kega muno waiguire ate wa nyita bia cia mbere uguo ndaiguire ndi mukenu muno tondu ndagurite kia kiu igana ria 30 no ngikiendia mere ma 50 haya no koguo ngioka gwitikia uhoro wa appreciation mugunda tiri ndogwaga bei ni kugiogiaga bei every other time koguo gwicira ni kaundu kega muno na muigithia no experience yo yakwa onawe uke uigithie na ithui na riria ukendia kea giaku goro hanini gukira uria wagurire ni ukaigwa we mukenu muno. Haya we ni wakenire ucio wendeirie ri wa murora ri onire hana atia we onake ni kwendaniria tiri-ini tothoni neguo onake ni akenire na njira nene muno tondu riri ari mundu mwithio tani na ni endaga handu angita hake na koguo riria arikirie title transfer naki na igwire akenete muno na ithiona ta Farmwood Ventures kama une akwira ni tuteithagiriria mbeu njithi kuigithia kwambiriria process iyo ya kuigithia koguo ni gwenda gwita mbeu njithi ciothe cirerorera thimu ya 0704 00033 mahore riu ona mahote gwinyitira kanyamu mbeu njithi endaga kwanja nginya kamba igatumirwo bicha ndikamuna bicha cia kundu kou mundu akura nginya ngatutumire mafu tutumire kina indo icio ciothe mwena cio twina cio ciothe na he kindu exception twikaga kindu twitaga live video call twakinya haria mugunda-ini utanoka kwiyonera tugako video call haria WhatsApp ukahota kwiyonera mugunda waku live neguo guku neema niku by the way tondu ndiraigua mwena kundu kwega muno ningi kuretwo neema twina project ingi igwitwo Neema Gardens kuria mwena wa Kavaini Kavaini ni just after Githioko na wega ni ati mugunda uyu uhutitie rami bare yo nene ya kuma Thika etagwo Thika Garissa Road ya kuma Matu nikuo guku nikuo guku reo ne rai na kundu guku ni gukurite wega na aigithia ni mokite na njira nene muno makaigithia guku na koguo ntura invite mwiroreri okay ni urona haria niho Thika Garissa Road project itu ni njirige wega na ni rakiona andu ni mokite kuigithia mwena uyu na nikio tura invite muigithia uyu retu irorera akihore thimu yo itu nigetha agioke guku na mai mari o hau bara aikari me mwena uri ungi ni rakimona ni mugunda mwega muno neguo namba ya thimu turirikanie ringi hura thimu yo ya 0704 00033 uge urenda Neema Garden phase 3 niki kiu tuona house structure ni cia keicio he kindu ndona kiahituka hau ni neighbor witu urarima wega muno koguo ni kuonania guku ni kundu ungirima wega neguo ndona tiri ucio ni uria mutune ucio ni uria mutune piu wega wa tiri ucio mutune uguo ni uriku wega wa tiri uria mutune piu ri wi maundu maingi ni mundu ni arimaga ugiaka ndu kugiaga tondu tutiugaga ati ni turenda riu tukinyire ihiga asa nduguthumburaga gwakinya ni miakire-ini na koguo tiri mutune ni mwega na ukoraga ta riu miena ino ya Kangundo Road ri mundu agitua kuhanda mahua ri ni abataraga gatiri gatune na ni kwendio kendagio riu ithuĩ turakunengere mugunda wina tiri mutune turabatara kugura
wa guthie guita handu hande mahwa koguo haria Kavaini mugunda ucio turego hutitie rami iyo ni phase 3 ni nema phase 3 no ni twatangathire phase 1 na phase 2 na iyo ni phase 3 na ni tukunengereirio mothe na kahofa tumanengerira na 250 dio ka bogo amathenge ni amera uguo koguo tukumerete aria megutuhurira thimu mothe and I'm sure tugiuka next time tutigakoo tukiaria horo wa Neema Garden phase 3 twakoo turikanitie nayo twina andu ega fiu no reke ndia ma appreciate ya diaspora mugunda ucio uthiite muno ni undu wa diaspora na ndirenda gucikuoya kanya kana macokerie ngatho ni gutwitikia na gutwihoka na magetikira kugura mugunda ucio na njira nene nikio wathira na ihenya uguo undu mundu aroka akanyita 10 tonana uguo kaika kagima na riu turona ngai na njira nene koguo Neema Garden phase 3 ndiramenya ona yo ikino nitukuindikiriria na 250 na tukugite mundu ahure 0704 000 333 itareke nguri kama uwe mundu uyu wigithagia eruraya ri niguo no agwa he mundu rokira koya broti ta 10 ekemwe ekaigire mugunda wake uroragwo no mugunda wake uroragwo ni wa mbere no guo tuirigaga twairiga mugunda witu ni tumekaga sure ni secure wa mbere ithuĩ ni tuteka responsibility ya kuroraga mugunda witu mugunda wothe wena ritwa ria Farmhood Ventures Limited ni turoraga wa keri ni tumekaga sure twina good relationship na neighbors ati ni maraturorera mugunda ona tutari handu hariku au to ni wega wathi andu aria wakora ri twika arata na andu ariku na andu acio undu ucio ungi wa gatatu ni twiraga mundu ungiguo nawe ni kwenda gwikira nginya ruthingo rwa ihigari ndugirire irio wagura mugunda ni waku iriga secure uri ungigua we haraihu atiriri mugunda ucio wakwa ni ndiraigua we handu secure yes ngoragia tondu ndio riki no makingomborithia ni mage kira mokite nima taru goko gethio kwetwo ni menjo ni ukuri manzo ni ukuri melon melon ile isama muno yuma mwena ucio net na TPR atimenyonyo ungihanda melon ile yuma na ku ni ututharanaga guku niyo muga ni raruta kamututu koguo yuka wega biu ucio rona neighbor arimite ena nguku nyingi muno hau na riu ni undu wa korugari karia gakoragwo kuu ri ni gateithagiria guthie koguo ni kwega biu hindi no mukoretwo guku ri ndacire ni muthimete mugunda wothe ni tuthimete thikũ icio ciothe mukoretwo kuo ri tukenje na we mbogo ri ni motete kuhungura kum nginya mukamenya muthenya wa thoko mukamenya handu hega ha kuria kahutiro kamuka kega mundu angiraririra ungithia he gwitwo kithio ko ndethie mbogo ri muthenya wa keri Tuesday niguo ukora muthenya wa thoko na riu hau ithuĩ ndikwenda kuira andu thiri ino muthenya ucio niguo tuharuruka tukambata na mburi tondu haria wakamwira ureherwo haha ruiru kuria arimi magiciumeria tumetagirira hau niguo muthenya wa Tuesday maita maingi niguo mako thoko thengio mbogo heno ndu ungienda kuongerera no nyende kuga ati kuria mwena wa Githioko ni kurakura na ni gugukura ti ati gukura ni guthiraga development doesn't end na no nyende muigithia atake advantage ya opportunity ino turamurehe tondu mugunda hutitie rami appreciation rate yake ni nene muno na koguo no nyende mahure thimu ya 0704 000 333 na uge ekwenda Neema Gardens phase 3 kuria mwena wa Githioko na development ino mbogoragwa ndethiraga ri irehagwo nia development iheagwo ni two factors ya mbere ni thirikari kariu farafara ingiararamio nona hau ni hego kama undu maingi muno na two ni aikari andu aya mokaga guikara kundu kuu Nairobi ni gwakwa yakirwo Nairobi ndihana go mwiroreri ni gwakwa yakirwo Kithioko ni gwakwa Matu ni gwakwa na Makutano ni gwakwa riu gwenda o mundu ndagika imwe muturirikanie kuguothe twagerera mureta kambuni ya Farmhood Ventures Limited o kundu no ria muratwenderia twambiririe nawe mbogo yes mwiroreri ni twamurehera project njega haha kuria mwena wa Makutano twamurehera Ushindi Gardens phase 6 iria kama wa mwira tibu kiona buroti imwe koguo hura thimu yo itu na uge urenda gutwarwo Ushindi Gardens phase 6 umuthi
na turamwenderia 50 by 100 plots na thogora wa 550 na ni offer price tondu mugunda uyu wambatirira ndugucoka hau 550. Kuria na kuo mwena wa Matu ni twamurehera Ikatini Gardens phase 3 iria twamwenderia na thogora offer price ungi ya 250,000. Urathimo uyo uge urenda gutwarwo kuria mwena wa Ikatini na ni uguteithiririo wega muno. Asante Kamau, tutirihere. Na ni mutirihera na Kavaini haria Kavaini toiga mugunda ucio hutetie rami na ni kuninukiriria toforoti tou na twakuhena offer price ya 250. Na ngarana ngwire ndirathomire Bible ndirona out of parable iria Jesu arithie 35 11 kiu ni gicunjĩ gĩa 15 aragia ũhoro wa mbeca koguo andũ no marigo makiroka gũtwĩra ũhoro wa kĩna ta imagine aririe ũhoro wa mbeca makĩria mũndũ ũngĩ wothe nĩguo na nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthenya ũmũthĩ wĩna opportunity ya gũthikĩrĩria ũrĩa twakwĩra no coke ũtue itua nĩ ũndũ wa maandĩko ũguo ndauga ũhoro wa Bible ngĩgũthomera 1 Chronicles 12 verse 32 yugaga na ciana cia Isakari makimenya they knew what to do mahinda-inĩ mau na niĩ nyonaga wisdom nĩ kũmenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka hĩndĩ-inĩ ĩno nĩguo rĩu koguo hĩndĩ-inĩ ĩno wĩna kanyamũ rĩ ũngĩhota kũhonokia kanini rĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra mwega ũngĩka nĩ kũ-invest ciringi ĩyo na ĩyo nĩyo ĩtagwo wisdom koguo ũngĩhũra thimũ ĩno ya 0704 000 no waranĩrie na ũmwe witũ wa kũrĩa Farmhood Ventures Limited no mwĩre niĩ nĩ ngwenda Kavaini nĩ ngwenda Ikatini nĩ ngwenda Makutano kana ona nĩ ngwenda Malindi na wahũra thimũ ĩyo rĩ nĩ mũkwaranĩria na ũmwe wao na nĩ egũgũteithia na harĩa ũkũigua andũ unateithĩka biũ rĩ tũkĩoya report rĩ nĩ tũroraga arĩa mekugĩte haha ũũ nĩ ekwendaga amenye atĩrĩrĩ tondũ nĩ anyitithania ithatũ rĩ director ũkũmũtindĩka atĩa na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ rĩ twagĩtindĩkana wega. Asante sana geithia andũ erĩ nĩguo ĩgũgeithia mũtumia wakwa nĩ njũĩ me harĩa manjĩroreire mũno nĩ kũgeithia aciari akwa metagwo wa Mũrugi megũkena me harĩa Mang'u na njoke ona twana twitũ twĩ harĩa TV-inĩ twĩroreire njoke ngeithie Kariũki nĩ njũĩ Kariũki wa Cukuru nĩ anjĩroreire haha na andũ othe a Farmhood Ventures Limited na customer itu othe arĩa mekũnjĩrĩte ndĩmageithie ndamũgeithia kĩnjumura na njuge Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete mũno na mũthiĩ na mbere na invest na Farmhood Ventures Limited ithuĩ tũtarĩ na inyuĩ hatirĩ Farmhood. Thengio boko nĩ kũgeithania kana mathaa tuge nĩ mathira matanathira reke ngeithanie na ihenya ngeithie andũ othe a family itũ ya Mbogo na mũno ngeithie mũndũ gwitũ Anthony Mbogo OCPD wa kũrĩa mwena wa Kabete na ngeithie mam nĩ njũĩ nĩ anjĩroreire na andũ othe a Farmhood kwa kijumla na customer aitũ othe na nĩ inyuĩ gĩkeno gitũ. Asante thengio mũno Farmhood Ventures Limited mwĩroreri namba ya thimũ 0704 00033 ukegura migunda heria Nairobi mecire-inĩ maku Nairobi irokira hana tikũrakiroka karuta wĩra nĩ cigo cia bata mũno ndaigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩ Martin Kamau na Mbogo wa Mathenge a kambuni ya Farmhood Ventures Limited reke tũkinyie hau umwe merekia mũrĩhĩre nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke na gũkorwo na mũtarani ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Wambui wa Gĩtaũ magĩtũberegenya meciria thutha ũcio arĩ tũtwara Kanyanya-inĩ tũcemani na MCA Grace Setenie njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na he kĩndũ thũire meheme na kĩndũ tũthũire no meheme na tita gũkũ kuma asante. Wikarania na ithuĩ nĩ mwarĩkia ũhoro wa mĩgũnda rĩke tũingĩre maũndũ-inĩ matiganĩte na ndĩrenda twambĩrĩrie ũhoro wa ũgima mwega witũ wa meciria tondũ wacemania na andũ nginya barabara wacemania na andũ nginya mĩciĩ-inĩ wathiĩ online wathiĩ kũndũ guothe andũ nĩ arakaru andũ nĩ anogu andũ matiramenya nĩ atĩa kwĩna ũhoro ũcio wa ũgima kwaga kwĩrora ũhoro wa ũgima witũ wa meciria we thaa ici ũraigua atĩ ũranjĩndorera ũrona bũrũri ũhana atĩa ũteheretio ũteti na ndĩrenda tweherie ũteti tũige kando urona bũrũri we urona uhana atia andũ arĩa mũikaranagia nao nĩguo wanjitie kũmanyira nĩguo wona mũndũ ũkaigua nginya to gũtahĩka kana ũkaigua nginya to kũhoria TV kana ũkaigua ta nginya ũngĩ korwo wakinya harĩa arĩ no mũringe nĩkĩ kĩratũma andũ meciurie nĩkĩ kĩratũma mũndũ aigue mũtũro njĩra ĩrĩa hũthũ mũno no ya kwehera
macio nĩ maũndũ twarĩrĩria ndagĩka 25 twĩnacio. Twĩna mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima mwega wa meciria tũmĩtaga ndagĩtarĩ Susan Wambui wa gĩtaũ kuma kũrĩa kũndũ gĩtagwo Thika. Good morning. Good morning. Ũhoro waku? Happy New Year. Happy New Year by the way tutirigaine. Nĩ ũngenagia. You're always smiling. Ona kũhana ũguo kũhana. Na no nyende andũ mamenye ĩyo nĩ ndawa. Smiling. Ona gwĩ kũnyitanu. Ona gwĩ kũnyitanu. Ũgerie gũ smile. Ũkageria hormones cia gũkena. Ĩni. Riu mũndũ angĩatete gũ smile kũhana ũguo. Eke ngwĩre kaba kũgeria tondũ warĩrĩ wĩki atĩa. Kwĩ maũndũ ũngĩgeria kuga ũcenjie na ndũngĩcenjia. Ta rĩu ũrĩa kũhana tondũ ndaigua ũkĩgweta wa Kenya na to Kenya nĩ thĩ ng'ima. Kũrĩ arĩa ona kwĩna thĩna marĩ na nĩ anini na rĩngĩ nyingĩ no namba nene thaa ici thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ irarĩra mũno, amwe nginya nĩ kwaga irio, kwaga rent, arĩa angĩ nĩ kwaga school fees, arĩa angĩ nĩ mĩciĩ, rĩu mbara cia mĩciĩ-inĩ nĩ cingĩhĩte mũno, arĩa angĩ thaa ici tũraria nawe ciana ciao nĩ iremete kũrereka ũrĩa kwagĩrĩire, arĩa angĩ nĩ maũndũ matiganĩte. Koguo thaa ici depression ĩ igũrũ mũno na kĩndũ twĩtaga anxiety kana wasiwasi andũ nĩ maingĩhĩtwo mũno nĩ hahũ na njoke njuge marakara me igũrũ mũno. Tene tuonaga andũ arĩa meitaga nĩ andũ arĩa makoragwo hina thĩna wa meciria, ũgakora mũndũ ũcio na kũratuĩka nĩ agũrũkaga kana nĩ akoragwo atete mbaũ nĩkĩo areyũraga. Thaa ici tũrona nginya mũndũ mwega ta niĩ, mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ndũngĩrecirĩrie nĩ ecuria. Gwĩcuria rĩu ĩratuĩka nĩ symptom. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mathina marakora andũ nginya mũndũ akaremwo nĩ gwĩtiria? Tondũ kũrĩ mũndũ wa kwĩita anageria, kaingĩ ũngĩkona mũndũ wanageria maita maigana ona rĩngĩ nĩ tugaga angĩaga kũmenyererwo no akeita. Kũrĩ ũndũ ũngĩ nĩ kĩũndũ gĩũkaga o rĩmwe na ũngĩrora namba nene ĩrĩa ĩciragia kwĩyũraga na gũkua nĩ atumia, no namba nene ĩrĩa ĩyũragaga na kwĩita nĩ arũme. Atĩ arĩa meciragia no meyũrage? Ũndũ igua atumia kaingĩ makiuga niĩ kaba ngue mũthike mũndĩ mwĩke atĩa, no ndũkamone ekĩte ũguo tondũ nĩ aria na nĩ ekwaria, no arũme kaingĩ matiaragia. Ũndũ ũcio ũtangĩaga kũmũnyita wega we ũmuone wega na bamĩrĩ ĩmenye kaingĩ mũndũrũme eciria tondũ tombo itũ nĩ ngwĩraga kaingĩ tombo ũrĩa arũme mahũthagĩra mũno nĩ mwena wa ũmotho na ũcio nĩguo ũdecidaga. Ũngĩrora arũme nĩ madecidaga ũndũ pap na mageka, no atumia kaingĩ nĩ mawĩigwi rĩrĩa maũndũ marurumũka anagerera maũndũ matarĩ mega. Na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ thaa ici harĩ andũ njũĩ manenda kwĩruta muoyo. Ta rĩu Tony wa Mũkami kũrĩa Kampala ndakũgeithia mũno na family, nĩ ndirikanaga na nĩkĩo ugaga ndangiuma gĩtĩ-inĩ nĩgetha nginya atwĩrorere. Rĩrĩa atuĩkire nĩ uma ofea-inĩ ndegũtuĩka nĩ ekũruta wĩra ũcio rĩngĩ, nĩ anjĩrire rĩu niĩ ndirona bata. Rĩu nĩwona mũndũ ũcio mbere ĩyo ndarĩ eciria atĩ ũndũ atũrĩte na Ngai. Ta wĩũrie mapasta thaa ici mũndũ ũtarĩ onekana ũndũ ukaigua nake nĩ eruta muoyo. Koguo maũndũ mau nĩ ngwenda ndĩmere gwĩ kĩndũ gĩtagwo acute trauma. Atĩ wagĩa kĩũndũ o rĩmwe mũtũrĩre-inĩ gĩa gũtharũrania biũ meciria na hau no wone andũ makĩmaka, ng'ania eruta muoyo atĩa, tũtimũĩ ũguo, ng'ania oraga mũtumia wake, oraga mũthuri wake, amũtheca na tũtimũĩ ũguo. No korwo andũ mahota kũmenya gĩthĩnji, marakara nĩ mũtino na marakara nĩ mũrimũ wa meciria. Na ndũrakaraga ũguo, warakario nĩkĩ? Ta rĩu ũngĩona mũndũ gũtũra Njoroge atũrĩte mũrakaru, mũndũ ũcio ndũĩ na maũndũ marĩkũ agereire mwana, ndũĩ nĩ marĩkũ agereire kairĩtu kana kamwana, na moka arĩ o mũgima ndarĩ ahota kũmahinyia. Koguo mũndũ ũcio ũrĩ muonaga aikaraga mũtũrĩre twĩtaga autopilot. Nona ũrĩa hihinyaga kanyamũ thitima gakana o rĩmwe, mũndũ ũcio atũraga na hahũ, atũraga etereire ũmũhutie kak. Koguo no ahutio nĩ kĩndũ gĩothe, ona no ahĩngwo, ona no uge kiugo atĩ wauga atĩa, na aigua maũndũ make tondũ atũraga no autopilot, atĩ ũngĩmũhutia ũguo nĩ ambũrũrũka. Haya, cyberbullying iyo nayo nĩ ingĩhĩte mũno Kenya. By the way, ta rĩu ira tũrarĩ na tũirĩtu tumĩte America kũrĩa gwitũ Nazarene, tũraragia ũhoro wa Matt Cultural. No ĩkwao watho nĩ ũkuagwo very seriously. Ũrĩa wonaga gũkũ auga nĩ ndĩrenda kwĩita atĩ wĩre mũndũ ũkawoe ndawa ũkawoe mũcinga, maũndũ ta mau ndũngĩona kwao. No gũkũ gwitũ rĩ, ndiũ nĩkĩ gĩathire, nĩ twagire tha, nĩ twagire nginya kũiguanĩra gũcayanĩra. Koguo ũrona mũndũ agĩkwĩra ona nĩ ũikarĩte mũno ũngĩrĩ ũragĩte ira, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nginya ta rĩu ndĩraiguire kĩeha mũno. Hau harĩa njikaraga hakuhĩ kana ka mĩaka 8 ũguo ithiĩte 9 karerutire muoyo.
kana riu ona ukarigwa atiriri na kwina andu nyumba ukarigwa atiriri mwana uyu ri wa cukuru wa miaka ino ri agigetia kwiruta muoyo ri ni tuwi guthoma ndariri na ndenda gukwira kindu kia mbere ni marakara maiguru muno marakara wona mundu ni agikombiaga gwikiria ni akugutha mateke makofi mundu ucio kaingi andu monaga tari mundu wagite mitugo na ki no yo ikoragwo depression ihithite na nĩ njũru mũno tondũ mũndũ ũcio tanjira atiriri nĩyo yarĩ ngĩ njũgũma nĩyo athuburia nĩyo yakĩhiga akũguthe hĩndĩ ona marakara thĩ ndoragana rĩu agacoka kũmenya athii atwarwo njera rĩngĩ kũrĩa kamĩtĩ ahingĩrwo hakiri ciake ciambĩrĩria kũhana nĩ cia kũmba kũmbwo na nĩkĩo wonaga thutha mũtherio no ngimakora tondũ rĩmwe nĩ ndĩkĩmakoraga kũrĩa prisons ũkona mũndũ akiuga korwo nĩ njũĩ korwo ni ndingĩenda kũrakara no tũkinyĩte hau nĩkĩ nĩ twagĩte kĩndũ gĩtagwo resilience fiu yani ukona andu matirenda kumiriria tumathina ona tunini ni riu haya kiuria taru muciari uria kana gakangi mura nigeko itagiria gwika atia taru kana gakuga kwigire tiri mimi ukicheza na mimi ndajiua kwanza ucio ndagirirwo ni kumwo ikinya ona hanini na thukuru iko no nginya thi arimu mamenye okorwo ni twana mendugu na ndagirirwo ni kwaga gutwarwo gwi counselor tondu ria guthia riria mariho kuithuiri ni mahota kwiyario na mwana uhithite itondu ni wira tugithomeire ni ahotaga kwiyaria ne yaria ri aiguaga ni ahucuka ona arume thiku ici ni turakena muno riria maroka tondu mathina ni maingi muno by the way ni turamera na muhana ati mwiritu mundurume ni kwijika azari ati kisabuni ri ni turamera aca kwaria na ndunaria wacuka mundu waria kiria githini waku ni urona makihona haya hekindu kingine ona gikigia andu betrayal na makiria kihiko-ini na kingwa mundu akaiga atiriri ni ageka uguo ni akanjika uguo that one no gwire uhoro wa ma ati undu ucio turite wiku kiria gikuo muthi ni riri gutikiru tutarekira social media andu makamenya juga harimwe matiuria andu ndeto bamahe uhoro ugakora andu nginya ugakoraga andu gwaku nyumba wanyita urakora ingi muthuru waku kana mutumia waku maundu mau ndimonete kuma ndi munini thaici nikio ndirakwira ni twagite kindu kiretwo resilience uhoro wa kuyumiriria tondu njoroge umuthi uyu ri ungi betray kana unjukanirire ri niwe waamua maundu mau niwe waamua kunjika uguo no tini ndirakuwa murigo waku niki ndirakuwa waku niki kindu njui njiraga andu ta thini wa kihikuri aikorwo njoroge arathi kuri andu ndiramenya andu aya no mandwarie andu aya riu hau ni njira mundu take action yes taru Monday no yukite na wakeri tunyitanire na assistant chief wa kuria Kiandutu to ndirenda andu matige gwitigira borithi na matige gwitigira gwa cifu na hau ni ndirahoya korwo no tugie community counseling center o hau thiini hake to twina office hau ya village elders niki tondu taru hindi orore turakorire kamwana keitite nyingi haha hetagwo KVM haria Thika na ni rucini rwatene mwanake munini riu warora ukona atiriri andu ni moyo guthoma mundu muhotome ni meciria na uracungiriria kwiyuraga andu ni moyo ndigwiciria andu ni moyo riu tukauga atiriri twambiririe na community na turi andu turafundithia andu 40 tumafundithagia na Gikuyu tondu riri undirakerie ndithomete na Githungu no niguo urutana ruthiomi rwitu turathomithia community mental health volunteers agikundi gitagwo Muungano kuria Kiandutu tondu ni ngwiraga kumni maundu maria ndeo ni mondirona thaici maingite muno thini wa Kenya haya riu tari mundu agekubitiriri wajira ni matua make tinie tiwe uramukwira murigo niki oh yes kiria wagirwo ni gwika ni mihaka iria wagirwo ni gwikira tondu ndugugithiaga nja kuri ureciria ukomage ugika maundu maria ureka na kuja okorwo ni ciana rora okorwo ni ciana na wina ability rora no ndugukinjika maundu mangi taru ni ndanona na ni njigua ndina ruo muno ringi mutumia kana muthuri umiriirie maundu wigacungirira mundu ucio agutiga depression ine mundu ucio hingi agutiga wina murimu niki njoroge niki koguo ni ndirenda andu mamenye atiriri maundu maingi maria matuthinagia wa mbere no nawe ni ucangagira niki wacangira angikorwo ni ndaga irio ri ndacangira wega hai gukira hau ndicirie yuge kaba gukua kana ni ndicirie ni ateingika na kuhorera ni njiraga andu ni kundu kwega muno tondu horagira ukona ni wauma na anja ya maundu maria mangi winamo riu ni twagite uhoro wa kuhorera to namba nene ginya ndiri na digital detox matindaga ku tarora namba nene wone turatinda mitandao aria mena na kila mara consume ni kindu toxic exactly
Taruna ndegwa makiuga atiriri marriage is a scam. Na rĩu marauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ nginya ciana iria twĩ nacio mĩciĩ-inĩ itũ rĩ ireyonera ki. Rĩu itenere kegi kwĩrĩ ũngĩririkana ũrenda kũnjĩra baba itũ na maitũ matiahĩtanagia. Nĩ njũĩ mahĩtanagia mũno. No kĩndũ mekaga nĩ mamenyaga mĩhaka. Nĩ mamenyaga gĩkĩ kĩhiko nĩ gitũ tigia ciana ĩno nĩyo family na nĩ ithuĩ mararora igũrũ. No ũmũthĩ ũyũ ũngĩkora nginya andũ marũaga mbere ya ciana, mũndũ akahũra mũtumia wake akamũruta nguo, mũtumia nĩ ũcio agaikĩria mũthuri wake ikombe na andũ ciana ikĩonaga. Nĩkĩ mweka ciana icio? Nĩ haho mwaciĩkĩra. Rũciũ acio nĩo ndĩrakwĩra magakorwo marĩ andũ matakũhota nginya kũũmĩrĩria thĩna ona ũrĩkũ. How do we build resilience? Resilience buildaga ũndũ wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra atĩ haha hena thĩna. Nĩ ĩtagwo acceptance. Acceptance. Mũndũ ũyũ nĩ betray ĩtĩkĩra. Nĩguo kũrĩ. Ndirĩ na indo tha ici, ndirĩ na mbeca ĩtĩkĩra nĩguo kũrĩ. Tondũ wona wetĩkĩra nĩguo kũrĩ na mũthikĩrĩrie mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩkaga nĩ kwĩyũria rĩu tondũ nĩ ndetĩkĩra nĩ mandirĩ na mbeca tha ici nĩ ndabutwo wĩra nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ. What next? Ũgakira hau rĩu hau andũ aingĩ nĩho what next magire nĩkĩ? Tondũ twabundithirio wagĩa na thĩna rĩ ũikare hau weterere ũke gũteithio. Niĩ nĩ njĩraga nginya yuthi mũndũ wothe wonaga akiuga atĩ ndarĩ na kanya ga kumĩra atĩ thĩna-inĩ wake nĩ agĩte kwĩtĩkĩra atĩ no ahote kumĩra harĩa arĩ. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩ twĩtĩkĩre thĩna ũrĩa wĩnaguo. Okorwo nĩ thĩna wa mbeca, thĩna wa meciria, ndũkarege. Tarũ nĩ ũhoro wa thĩna wa meciria rĩ, ni ndanera mũndũ rora andũ njũĩ rĩngĩ andũ a hakuhĩ mũno. Ngamwĩra nĩwona haha ta rora gacĩra gaka na wone. No ũndũ ũrĩa ũngĩ reke ngĩkwĩre gwĩ kĩndũ gĩtagwo insecure attachment. Tiga kũnyitĩrĩrania angĩkorwo nĩ ndĩrathũkia mũtũrĩre waku. Nĩ itakĩrĩ Ngai. Ona andũ aingĩ nĩ ndĩmeraga moka therapy. Tiga kũndora haha atĩ ũgeciria wonaga thĩna Susan Wambui ndanyita. Don't. Thĩinĩ wa mĩciĩ gũthiaga atĩa? Rĩu mũthuri wakwa nĩ arathire, rĩu onake mũtumia nĩ atigire ciana. Nĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra nĩ gwathiĩ ũguo, rĩrĩa weyũria to nĩ gwathiĩ ũguo rĩ, what next? Wonaga anja igĩũka. Kana nĩ gũthiĩ kũhoya andũ ũteithio. Kana nĩ gũthiĩ ũthiĩ counseling. Kwĩhang'ia. Yes. Na ndĩrakwĩra gũtirĩ mũndũ wĩhangagia thĩ ĩno. Na njaragia ũguo tondũ nĩ kaũndũ ngereire. Kwĩhĩndĩ ndatigirwo na kamũcara ka 4,000 payslip-inĩ yakwa. Ndakirire ũguo ngiuga na ndingĩhota gũikara TSC. Rĩu nĩ no ndĩciririe. Gwĩciria ũguo kũhang'a rĩ, reke ndĩmwĩre nake Ngai nĩ akoragwo etereire wĩtĩkie atĩ no wĩhang'ie. Na nĩkĩo wonaga kaingĩ rĩ. Andũ arĩa wanaiguo na gũkĩrĩrwo gũtirĩ mbeca gũtirĩ ki mũndũ wa kwĩhang'ia ndakaka kanyamũ gake. Haya kĩũria kĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria na nĩ ngũgwĩta rĩngĩ nĩ tũgũikara tũkĩaragĩrĩria kandũ gaka gokage maita maingĩ nĩgetha rĩrĩ nĩma mental health issues cigĩthiĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa kũrakara mũingĩ kana mũndũ arakaga individually mũndũ arakaraga nĩ kũrĩ marakara ma tarũ ũrathiĩ na mũndũ thĩa kwĩra atĩrĩ bũrũri wothe nĩ mũrakaru ngakũria atĩrĩrĩ andũ no marakare meta bũrũri kana mũndũ arakaraga hake as an individual. Tarũ ũrĩa kũrĩ nĩma nĩ kũrĩ stress ya community nĩ kũringana nĩ maũndũ marĩkũ mũragerera hamwe manyitaine nĩ maũndũ marĩkũ mũrarĩrĩria kaingĩ na kaingĩ. Tarũ Kenya tũĩkaine andũ arĩa mendete ũhoro wa siasa mũno na nĩ wageria nĩ kuga twambe twĩrire siasa tũkaremwo nĩ kũrongoreria maũndũ maitũ. Tarĩ imagine ũtindĩte mĩtandao-inĩ ũrarora ũrĩa Raila arauga ũrarora ũrĩa yani na maku andũ ohĩnjio nĩ maku nwanyita ũrakorwo we ũrarora tu ũrĩa kũrathi thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa family rĩ kũrĩ ndeto ici andũ maheanaga tũcitaga multi generational ũraciheana ũmũthĩ ikaheo ciana ciakũra ikahe andũ icio nĩ nyamũ ikoragwo ci njũru mũno na nĩkĩo wĩiguaga kwĩragwo tinia rũrĩra na ithuĩ thĩinĩ wa psychology tugaga atĩrĩrĩ cut off nwanyita become differentiated. Koguo nĩ ngwenda kwĩra mũndũ atĩ no ahote kwĩrũgamia harũ imwe irũago nginya cia mũciĩ itakĩrĩ cia mũciĩ. Tajira kana ni coping mechanism yakwa ni healthy tondũ I'm indifferent. Nona indifferent ni kuga atĩrĩrĩ I don't hate politics, I don't like it. Whatever happens, I don't. Wewe differentiated. Ndũrĩ indifferent tondũ rĩu wau ari indifferent ni kuoneka time you don't care. No we differentiated. Yes. We mũndũ wĩrũgamĩtie nĩ tondũ wa rĩrĩ siasa kana ti siasa no ũrakũrugĩra irio gwaku no ũrakũhe irio gwaku no ũrakũhumba nguo niwe. Na korwo andũ mamenya ũguo nĩkĩo wonaga thĩ cia rũraya igĩthiĩ na mbere atĩ minister ikaraga hau next no ndiratindanĩra nake nĩ araruta wĩra wake gũkũ gwitũ
twatuikire ni twageire irathi cigana igire irathi cia andu a siasa na irathi cia ithuĩ wa Kenya koguo ni nyonaga tugite time muno tukaga gwika maundu maria magirire taru niki andu tukiuto ni ndirathiiri ni ni hinya wigue nginya ngita mundu wa siasa niki ona ndiramuhotomia niki ona ni undu mwega urekika ri ndoke aingirire noke ateithie no ruo ngirora ri ni tukinyite handu twatuirie andu a siasa ni ngai tukimatua ati no nginya maturehere ati mathina maitu nio meguturehera ati solution tutiayo ni gukinya hau ndira ndeka igira nikiuria kimwe tingukuria you are a university lecturer yes kuratuka ni murahe arutwo stress na kumaheigerio ndito nya makigwa ta mekweita riu nduria ngukwira tondu gikoragwo kuri Africa Nazarene University gutire igerio ndito iheagwo arutwo no ni ngwenda gukwira nginya arutwo itu ni manogete nginya na ithu turi anogu taru githinji hau ndirakwira ri units iria lecturers marathomithio muthi ni nyingi muno na itiri cia thomithio ta icio murutwo nake ni kuonania atiriri taru ithu tu university international na private no ni twoyaga ciana cia thirikari mwana ucio athomaga semester cigana koguo he handu ko na mieri ina atari kuhuruka ya kuhuruka na ndio kana ndio ni mweroreire hindi no twari na Gen Z demonstrations na bane ne yari on recess ya university to ni kwiyuria atiriri ta bururi tukwiyuria atiriri ta university mwana uyu ri turamuteithia atia taru gwikiha ati no ukore kairitu karageria gagatengera ati goke kirathi gagacoka gagathi kuruta wira kwa mundu nyumba no getha karihe ki school fees wahota kurora wone he mwana ki urathi mujengo agathi akaruta wira ucio wa mujengo agacoka goka kirathi mwana ke ucio na kigerio mungi munene uyu ungi uratinda githoma ri nimekota matingitwarana njoke njugie ndirarego uhoro wa arutani a university amwe marahuthira ciana icio gwetha mbeca ati we ndukuhituka project utarehete mbeca ici we gutire grade ukuona na ngaigua ndina kiha muno tondu taru ndina kamwana ndina ko ndirateithia githinji ni tondu mwanake mari ndugu muno na ari mugi muno agituika marks ciake itironeka na ni ndirenda kwariria ma university reke itugerie muno muruto agithi semester wengi agakorwo na results ciake ni tondu taru ungika uguo niguo twikaga gwitu gutire tondu ndungithi na mbere tuonete ugwite nyingi turagutwarithia kuria na mbere ugeke atia na mehariria atiriri tukwari uhoro wa competence based tukaroraga andu na hinya wao njoke njuge research Kenya ri ni yarehire thina muno tondu twikaga research uria twatigeirwo ni mukoroni koguo yo ni iria imwe nayo turahingiriria andu gukorwo makiumira koguo niki mareka githinji ni kurihana marutirwo wira mundu ucio rucio agioka akiita ndagitari haha ri ni wororaga andu ni uranina andu mathaa makwa ni mathira ndagitari Susan thank you muno ndo agutikira gukana ndagika icio nini na kahinda katuma nako kanini no wajira the best medicine go smile hey ta mundu tani athekage na wakurugaruge wakuinaine na wagutengera tengere ndukareke marakara makuigithi na witikagire ndegekara ngegwitaga ndu iki ni kindu kirathoma githomo kia muthenya yo jitandire gaguka no nguriro ndiri thiini wa bururi kandi kuria university thank you boy tunacoka mwena ucio wa thika ugeithanie muno na matume turio haria kanini haraka na no wega andu mamenye no moke thika kana mahure namba itu 0722 ta hena cokera ekahora 0722 36 76 19. Thank you muno ndagitari Susan ndu wa gwitikira guka tuma na ndagitari Susan Wambui wa Gitau ni mutaramu wa maundu megi horo wa ugima wa mwiri and waigwa the best medicine hindi ya waigwa warakara maisha maku mari to hapio kaingio no ngira kira gutagira gitama kahatiri you just need to calm down and smile turacokereria na Grace ni MCA wa kurwita Kanyanya-ini ni kuria mwena wa Kagema na Kagema ikoragwo kuria Murang'a turacoka thutha ndagitari Coho good morning.